Tuciendete wega thenya na ndagika 26 ndirehoka weekend yaku irari njega ta yakwa na Ngai agakumenyerera agakurathima na agakwarahura muthenya wa umuthi macio mangi ni tukwenyerania namo ni tondu utonga uria mwega muno ni gukorwo riu warahukite na wina ugima mwega wa mwiri. Karibu sana tutwarane nawe nginya riria ciri handa thaa 7 twaranirie Jumatatu ya umuthi tondu tutikoragwo na maundu maingi twenda gutwira kuria wa uracanjamukira wengenye ni ucokire cukuru warahokeire ku ona korwo nduri na handu uraroka Ngai ni agukuhe tondu we ni witikitie. Twaranirie kwetukira 20014 twaranirie kwetukira Kameme FM official fan page on Facebook kuria gwetagwo Team Shanjamoka. Karibu sana ithuĩ twahoya favor ya gutwarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe hamwe na gwĩtĩkĩrĩka ithuĩ hamwe na mũthikĩrĩria witũ na niĩ njĩtagwo Baby Top. Baby Top wagwan wana dizia abracadabra wana dizia nakagwere Friday tore gaitari nakagwere you look like you are going to cry. Wana jango ura yekireta wana jango wana Biafra eta wate no iguru Bale ona bale wana bale good morning. Wiki cio tutari tuonana. Tamaka, mundu ari gwetare mwe. Wiki igire Ngai tutari tuonana. Wagire oka undu tungera weekend. Ni turaritie. Ona korwo ni ko sanitize studio. Ni turaritie wega na gatonye. Aiga atia. Gathaia. Ona gotoka to di country thiko igire. Agacoka na ngono ithari mwe. Ona korwo ni itha. Kurikana kuturanitwo no we mwega iwe ndi mwabio na Ngai ni akumenyerera wega ni na ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo ona gukire okorito to ni korito ukaigua ti korito ni undu wa gwitikia Ngai tukaigua ni turahotana ni undu wa gwitikia Ngai tukaigua Ngai ni agutugitirite na nikio twina muthenya ungi muthenya wa mweri 10 wa gatano mwaka wa 2021 ongekera ukiuga Ngai ni mwega hindi ciothe niki ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega atakiri undu ungi naga gukinyia guku na ni ucio guku thogona ipasiti ko chonjo igithogolo ina dieria muhana atia no maria egakwere tondu mbura yaringana riu andu twethete nginya tutaro mareke ngwire kou ndirakwira nema mangiuka tukwirwo ithuothe lockdown tuhingirwo nyumba eni no ndirecanjamukaga na thimu ni guguthondekwo ni gukwenda riu kurorwo ni memwe no cio atongoria aria mekuo management iria ciekuo ni gukirorwo na thirikari mai marorwo maria marorwo tarubira yoka eni tondu na momoka na mirimo miuru muno nacio ciana nicio icio maria-ine mau eni na ni uyirona to maria ni kioro to ni sewage ni sewage guko gutiko maria ndukanaye kwi kundu kwi maria Nairobi nyamu neo nyamu neo yukoragwo yunite neo ni njuru Ngai ni mwega hindi ciothe na muthenya umuthi ciana ni cianjirie gucoka cukuru tuka kihoya Ngai na mbere na kumenyerera ciana citu acigitire oro hamwe na arimu na ari othe makoragwo makirora ciana icio tondu to arimu ni matwarimu kwi kuma wocimani kuma matereva makari aria gwikari kuma ki here and there na matoro kuri methaga matoro twacitega mbere ya moko ma Ngai hau niho twacitiga hau ri ithuĩ hau twacitiga mathagu-inĩ twacoka twera ciana atirĩrĩ na arimũ rĩ ikara ithagu-inĩ nĩ inyuĩ mũ ithagu-inĩ rĩu na ithuĩ tũikara ithagu-inĩ mwena ũyũ na ithuĩ mwena ũngĩ wa ithagu rĩa Jehova rĩ kanyamũ mũndũ agũgĩikia kanu twethece ho ta rĩu ona ũngĩkorwo nĩ ũraiga rĩu rĩ acio nĩ thaa cigana rĩu maratheka na ti Friday na nĩguo niĩ ngathĩtwo gũtwĩkire atĩ harĩa kĩhingo-inĩ matikũhingũrĩrwo matarĩ na bithi na nginya ndarĩ na iratu cia cukuru na ndũrĩ na uniform tũgũgĩkorwo nawe ndũtige stress nĩ tuoka na kanyamũ eni ndwĩngĩre harĩa 650 999 uwe nĩ hĩndĩ wahuthia ũhoro nĩ hĩndĩ wahuthia ũhoro atĩrĩrĩ ũcoke harĩa thimũ-inĩ yaku ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa business number lipa na M-Pesa business number 650 999 very good account nĩ Kameme ciringi nĩ 100 twĩna 250 andũ 10 kwĩna mũhotani ũmwe gũkorwo na nginya kabonathi akũinũkia 300 ũcio akĩrĩ saba 650 999 account wĩkĩre Kameme ciringi
ciringi 100 uniform fithi transport raji kendo giothe shopping money order ciothe tugwikira thiini wa thimu yaku atiri undu ungi kwanyu kuiana atia witu no kwa gwichonjo njukirie wega muno na ndakoma wega muno mothe nimukomire mothe tukomire komire gugu ngomete udagwere ngomete wega biu kabura ni kambire karinga riri kanjirie kindu thaa 8 uguo karinga ugacoka gacenia uguo hera gaceneirie ri ukaigua nguya ikiringaringa ndirica cienda kuingira tondu ni kotheri kanini kuu na gathimu aciundu na hindu matige kanagira hau gucikira mbakuri gwikira mbakuri igitoero tondu gitakire kiharia kambe kiuma kiega ri nikuonaga iriri acio bena stoko ya mwaka if they put the food gutahia or frozen mafrozi kire iyo neta frozen kwa icio ni ndaigua atiriri hindu githaki ugaria kahani ta kabura kamba gacenia aigua aya kai kuna meici ndacuthiriria wega neta cigana 8 na kuota inyanya na kuota wetuike minister wa interior tondu maundu maingi mekikaga uthuku niona ni minister ucio wa interior erwo tuteithanie ugathikagiriria uria kurathi tondu wira wake wiconjo ri ndikwenda ati aherio njikare hau erwo tugateithania guiga gatirisha uguo ri ndona mutumia haya arorete hare uguo he mugoteni ndauga ni uriyo hare hakuina mukawa he mugoteni wi hau uguo arorete hare mugoteni-ini kinya mugoteni acoka oka na bunda kumbi arenda kuiya mugoteni uyu okururio ni bunda oka na bunda na ndungiuma oka na bunda ndona nyanirire ndute githauti kimwe ndacoka ndona atiriri atakorwo hena mikore ingi yuke na kuri andu ona ungigacinirwo nyumba ndacokia gatirisha ndanjia kuhoya ndauga please wahutie mugoteni ucio ndacokia ngatho na ndahoya mugoteni ucio ndikaume hau na bunda iyo to no yene we mutumia we muici utuku warota murogi no ucio ni mutumia ena muingi muno akagura hinya wa mahonya njiguire tata haya ndacoka ndaigua kimwambo wai kumbia gitikuhereria bunda mugoteni uyu nuguo ri mugoteni wona mundu uyu ri mundu ena kiundu ndie ndoherio mugoteni thaa ici aringwo mata kiaharaga nathi ni bunda agamba wai imwe ndanokira hau bunda nayo ndinauma hau teterera guki haya ne mumenyire ndagugira ndangiukira uraringirwo no ria gambire he mugambire ngimenya mundu ni agukira kana ndegukira ungigua mundu ugamba wai ucio ni arokira no ungigua wagamba ni athira akoma hau rucini nä gwä ta andå tå itå kana må ici å tå rani tå ramå menya thiä he må ici auma hau akiuma må gonie no twambe twamba kå gä a na nganja o nä må tumia kana nä må thuri ena mbå cå ri na nä ohete gä tambaya ha ena ibabai mwena wa må tho rä gwä te ena må buto gå kå ndarä na haha ndari kari muthuri ugukirite nguo cia mutumia niguo turageria gwiciria ena githikati nena kiratu na mubuto thiini nena kiratu na thogithi ndamira haha ri gaiturore nu ena confusion no akorwo ni mutumia kana akorwo ni muthuri haya tuona guthiko muhuta huti uguo ri gutotie ti wega no gutotia ona we no uhote mani utigirira maundu maya ni magira ngugitotia ku na ndigua ndiamenya kana ni muthuri kana ni mutumia riu weka atia mutimurorege thithi no we na mbocori mutige marute mbocori kana wako nda weka atia to make sure ona dina totia weka atia kiratu kiria kirite ri
Ria twirega mureki ucio ngiri tugiota mwaki ri he mundu waheire kiratu ndaikia rita wa kiratu giki ndona kiratu giki ni ya Kairu ndameo ne Kairu kiratu kiaheire mweki ni kiraku mutumia one Kairu ndona gothokiria tumia ri ndauga njomore kiratu nyone kana ni ahite kuguru to hindi yo ni aheire kuguru kiratu kihite wega muno ngithie gucomora kiratu guo Auro kaka theti. Kaka. Andũ ni mabanga na mutumia kana ni Kairu kana mutumia na meta borithi. Already muicia kire hau. Na gokiruta wira ungi. Muthikiria kwa ndinge murekia. Thuguno express. Wathi oya atia. Kaba koi bunda. Kaba koi bunda. Tabe baba tedi. Nona ke muthikiria. Maundu make magire. Wathi oya atia. Higo ha mbere. Read the paper. What is making the headline? Hande ketho agata wega. We mzee. Higo hau. Aya. Shokia murango. Haya. Wako gotire. Haya. Dia kuo. Haya. Musa skuli yari. Kugirio kuhingura kioro Juja. Kugirio kuhingura kioro Juja. Arero athigia kwao. Miaka hinyie gwake. Ma, ungithoma haria kenda maĩ na mũru nawe. Gũtirĩkĩrĩra mbeca cia kambĩni kũhingũrirwo cioro. Mũndũ akahingũragia kwao. Marero atĩa? We mzee, higa hau. Nacokia mũrango. Thiĩ teithagia kwanyu. Tondũ ũngĩreka riboni no nginya wambe ũingĩre. Mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩarega kũrenga maĩ na harĩa rĩ kũhingũra maĩ ũguo rĩ nĩ kũrenga na gwĩkĩra maĩ gĩkombe na kwamba gũitĩrĩkĩria maĩ rĩu nake arathiĩte andũ araingatwo andũ a Juja me busy araingatwo tũtigũkĩũria tũkwĩna ũrĩa gũgũthiĩ wathiĩ na nyunju ciĩtagwo siasa gĩũka na haha thutha tumia na we hau Jubilee matiarĩ na mbombo mũtwe magĩkũingata Isa Kamwaura rĩ kũingatwo nĩ igoti Senator ukithoma wega nĩ acokete aingatwo nĩ Jubilee rĩ nĩ athire kũrĩa igoti-inĩ akĩmera atĩrĩrĩ Jubilee matiraigua wega nĩ maranyingata watumia hera hau Jubilee matirĩ na mbombo mũtwe magĩkũingata haya Banga. Okay, get a gatagati. Please, boss. Please, boss. Please, boss. Ogera githa onogo ni ithare mwetu. Andu matiranyotoka. Era good. Tachokera u. Kamuro kore kandikire wega. Please, boss. Please. Ogera onogo ni gatha kamwe tu. Andu matiranyotoka. In fact, gutire ono umwe uri uratuguga. Mirevi kwehoya he mwanake. Father, korahigwo tha cigana korahigwo tha cigana mawĩra maumagwo thaa 11 ko ũgĩkinya mũciĩ rĩ nĩ thinacara na 20 ũgacoka kĩrabu rĩ kahingwo thaa 1 no Mirevi ũgoka haya kauga atĩrĩrĩ please boss tũrakwĩhoya narĩ gathaka tũkũnyotoka kinya thaa 2 tũtiranyotoka na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩa ũratũgũga by the economy ya Kenya todo ikoretwo 24 hours. Yes. Gũcokererwo maũndũ macio ma 24 hours. Ndakwĩra twarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Twarũmĩrĩra mĩtaratara rĩ. We ũraraga kuo rĩ. Nayo thirikari ĩhotore wega. Ĩrehe njanjo. Nĩ tondũ njanjo no ikĩrĩ kuo cia mĩthemba. Tũmundwo njanjo, twĩtĩkĩre kũmundwo njanjo. Ai, mĩeri ĩngĩ igana ũna rĩ. Mũndũ arĩraga kũrĩa kwenda. Yacio maranegena atĩ. Gathai arĩraga kũrĩa arenda. Nĩ mũria. Komete metha igũrũ gũtirĩ mũndũ ũkamũria. Gũtirĩ mũndũ ũramũria.
no tha ici no nginya twime kidogo Rekei twĩime. o kwĩima no kwĩima Rekei twĩime. nigetha tũgĩthiĩ hau hangĩ na githe tũtikiugire tũkĩrĩ na maũndũ mega Wanjĩra twathiĩ harĩa thimũ-inĩ business number tũgekĩra 650 Yes. 999 nigetha rĩu ũhote gũgĩkorwo ũkĩhotora wega akorwo nĩ ta maĩ macio mararaha makaingĩra gwaku nyũmba wĩte bundi ũkĩgerie kũrengarenga mĩtaro mũira ũgĩka atĩ gũtikwenda mwana atĩ ningĩ wiki ng'ima na akoretwo mũciĩ you know harĩa amwe mareharĩrĩrie rĩu ciana ithiĩ thekondarĩ ona gakũingĩra natharĩ nĩguo no nginya nako tuothe twĩ budget karorwo wega kakĩrĩ na budget yako ona arĩa marĩkĩtie form 4 nĩ methagĩrwo kaũndũ ga kũmakipu busy rĩu ũkĩũria ndĩramakipu busy na kĩ nĩkĩo ndĩrenda ũgerie o mũthenya kiumia gĩkĩ gĩothe tũgũkorwo tũgĩgũtuga na njĩra njega ũraingĩra thĩinĩ wa business number ũgekĩra 650 999 wona wetio account ũrekĩra kameme ũgacoka ũgekĩra ciringi 100 ngiri 250 na nĩ harĩ korwo na mũhotani wa bonathi tũmũkorwo tũkĩmũhagĩra ngiri 300 cash money no wega mũno kũrĩa rũcinĩ we ũrugarĩ umaga na nda nĩ ndarokera ngima hau na tarĩu kwĩna kaheho ũguo rĩ na terere na managu aya na terere eni terere ũraruta kuna nĩguo wĩ mwega terere gĩcagi na unĩvandĩte eni makaneana ũguo eni magoka ũguo na gĩturaga rĩu nĩ kũhingũre nginya satima rĩu nĩ irathiĩ wega rĩu nĩ kũrathiĩ wega na mũtu uma wa soko mũtu nĩ wa soko ona hatirĩ shortcut ucio nĩ wa mbembe ndarĩa ngima ndoma pa wenda kũrĩa gakima kena cama ngima njega kũringana na ũrĩa andũ mendete ngima nyũmũ na amwe mendete ngima ndondoru niĩ nyendaga nyũmũ biũ no mũtu nĩ soko hau nĩ twĩtĩkanĩtie mathaa mangĩ ndigũgĩkĩrĩa gathambutha ona gacavaci ona korwo kwenda kwarahũkĩra mahamri mũtu nĩ wa soko home baking flour one wa ngano kĩrĩa gĩothe kĩrabatara mũtu wa ngano ĩtĩkĩra kũhũthĩra mũtu wa soko nĩ tũrarĩire keki mũno nĩ ũndũ wa Mother's Day na yaku nĩ ndagũkuĩra rĩu mũtu nĩ wa soko wabatara gacũrũ tarĩ kũrathuthua karugarĩ mũndũ ambagia kũruta nginya kĩgoti ayo karigwa mũndũ nĩ kũhũta kũhũtĩte nĩ ũrugarĩ wa cũgũrũ ũcio wa mũtu wa soko porridge flour wathiĩ nduka-inĩ ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wa ngima wa ngano ona wa ũcũrũ wa soko ona reke ngĩkũririkanie twambire kũrĩa mũcene happy Mother's Day yaku thank you and same to you ngwendaga kwĩrĩra haha nĩ ndenaga gũkũhũra ira ndĩraga credit na ndĩrae na fuliza happy Mother's Day same to you and thank you same to you nĩ haroka wega kweli akĩrĩ ũndũ ũmwe eni Happy Mother's Day. Wewe mũciari tero no igũndũ komete toro niĩ ndikomete ũkĩũgĩrĩria mĩici and to all the mothers ndĩrathira wega happy belated Mother's Day mĩcambũrĩre nginya ũmũthĩ na rũciũ ũguo na atumia twĩ mbere Mother's Day atumia twĩ mbere rĩu tũkĩnyua nginya soda wako kũrĩ ũtangĩgĩthwo mtu wangu na mũkũnyua gacoda ka warm nona ka warm nĩ ũndũ wa heho ĩno na warĩkia kũrĩa rĩ ũnyue ningĩ gacoda gako ka warm na hena thaithi different ici no unyue karĩa kanini gũkinya harĩa ranji warĩa rĩ wĩtie nuthu rita nĩ maũndũ moke wega because gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩnyua soda wa coke anytime is coke time kwa sana wewe unaitwa nani naitwa Ruth Wawira kuma mwena ũrĩkũ Nyeri rĩu wekĩrĩte bidi ĩrĩkũ ndekĩrĩte 329 ũgĩcokĩrwo nĩwe success bid ĩno nduthi mwena mzae tũgĩũke hakuhĩ wĩtagwo njĩtagwo Frederick Mongi nduthi ĩno mũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo nĩ njigĩire my wife duka ya supermarket gwĩciria with that one nĩ akũhota kũruta wĩra nayo transport mũmbe huhĩrĩrie nginya rĩu ĩtuĩke a big supermarket congratulations. Alright, rĩu tũrenda thoko-inĩ ya Kameme waingĩra kũu ũkĩhurahuria ũguo ndũkwaga wagatũ nĩ tondũ tarĩu kũraura ũguo nĩ ndĩrenda tũtege maĩ na nĩkĩo ndĩrenda ũmũthĩ thoko-inĩ ya Kameme ũgerie itangi rĩrĩ rĩa Kentank na rĩna nginya mbombo ya kũhũra maĩ macio itangi rĩrĩ nĩ ya 2500 liters imagine ũgĩtaga maĩ macio mothe 2500 liters na ũkĩrĩ na mbombo ũrakĩrĩma nyeni ũrakĩrĩma hoho ũrakĩhũra maĩ kũrĩa guothe ũkwenda na magakĩambata kana makaingĩra nyũmba gwaku na ũkũgeria na kĩrĩa wĩ nakĩo
na urioneka urathithini wa thoko ya Kameme 77892 wona wetio account wekire ritwa itangi ucoke ongerere mbeca icio nini muno kwenda gwikira akorwo ciringi igana akorwo ni ciringi magana me namba icio nini muno kwenda gwikira akorwo ni ciringi 3 kuma hau haria ha amount gwikira o kibao wahota gukorwo no kuinukia itangi riri ria Kentank hamwe na bobo ya kuhura mai macio ciendete wega thaa 5 itigarite ndagika 14 mathaa ukimenyithio ni Hako Industries ihinda riri ciana iracoka cukuru. Hako Industries ni maharĩrĩirie offers utangitigithia. Wona wagura lotion ya Amara 400 milliliters, Amara petroleum jelly ya 85 grams na miadi 85 grams hair food, ukaheo rula rwa Hako 30 centimeters hamwe na Amara sanitizer ya 100 milliliters. Kenera offers dukeni endegio indo cia Hako Industries hakuhi nawe. Ofeta na dhira. Umenibeba ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, umenibeba ni mkono wa Mungu. Hallelujah. Asheta kwa tumaini umenibeba na haijao rahisi. Can you imagine vile imekuwa ngumu lakini umenibeba baba natikwagerera nduraku ati ni uri horerete we hau ngongo ethengio ngai kwanza we niye muno icio mbeca mzae business number 650999 account ni Kameme amount ni ciringi igana rimwe reke tuigue muhotani wa mbere na aithari no now ngiri magana mere ma 50 na twina jackpot ya ngiri magana 3 he mundu tukuringa ngiri magana 3 kaida gatare coho 650 account ni Kameme amount 100 shillings only pesa taslim oh my bibi no ni horetie thimu irarira ate ona ndirarira bibi we ngikihoria thimu atia kana mwaki no tondu ndigikorwo ika tukuringa igongone ahori tiiri tukuringa ongi tuigue ona mwaki ni urehaga thina ni tari kuraura gutiri kundu kuingi gutirarara thitima tuguikeria tucoke tuke na hotani angi iyo ithaa riri thaa 5 tigaritie ndagika 7 mathaa ukimenyithio ni twende tukiuke na Safaricom. Let's go beyond. Riri nirio ihinda ritu ria gukiuka, ihinda ria kuruga ihĩngĩca ciothe, kwĩĩtĩkia na kwĩyũmia nigetha tugacire muturire-ini. Uyu niguo mwito wa twende tukiuke. Let's go beyond. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Tukihinga mweri uyu na Ngai ni agutukinyaniria wahiko gukorwo ni wakuinukia probox igire wi mundu kiumbe 2 probox for one person hau niho hena ki ni nguige imwe tondu ndirona ta nguhotana ye ndio yo engi ni kana ndimikoborithie rutage wira thoko-ini ya Kameme na ni undu muhuthu muno ta ke imagine urathie haria 77892 account gwikira ngari no gerie na kiria kinini ukugerie na kio obid kuma wogekira shilingi 40 peke yake wakorwo ni wena manama wakorwo wina probox igire we mundu omwe we niwe ukohotana probox igire thini wa thoko ya Kameme ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. George Wawero ni agututhomera mohoro ma thaa ithano auge ati aruto 15 guikio ngono mari makinyua njohi kuria mwena wa Gicugu ati aruto 15 guikio ngono makinyua njohi kuria mwena wa Gicugu. Oh my god. Na aikari andeia kurio matige kwendia migunda o uguo fua fua ni ndongerera no uguo fua tiga ikwendia migunda o uguo fua apa imwara ndo ikare hau ndungikendia uguo ningi ni guikara wega wathi tukokendia mugunda ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil.
Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira wena family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Uwekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. 2-bedroom house rero no gotiga gukoro wi mukombori na ikuria mwena wa Tatu City ona wewe wetagwo landlord kana landlady kana ona we ukingire kuo wigue wega kou no njikare ni ni nyumba ya 2-bedroom kuria Tatu City ni no ukombori the nyumba yo urihagwo 35,000 na makiria ona makiria no endie nyumba yo umiendie ta milioni 6 guthie na iguru no wigire milioni nyumba yo uge wendo kuriha rent ringi thoko-ini ya Kameme ina 2-bedroom house kuria Tatu City 77892 kontu gwikira nyumba na kiria ukwenda kugeria nakio kuma hau ciringi 80 waga gukorwo we no kuingira nyumba ino ituike yaku bas
monene Barasha kwa shiode Uruago kahotane Jesune kwede Temoro ibara monene Barasha kwa shiode Uruago wapi makofi ya kizangi Kane korombe sezi ni okohota da Mwere Ona sezi na muthikiriria Rekeni tumuna kugoca mwathani 650-999 Account wana kira kameme shiringi na igana rimwe Yes Jerusha Mushai asante sana Ushwe bara shiake ikiru yetuo Girimana meri wa 50 Ware magi N Ehe nigekaru ucio nituku confirm tumeka nicio cia igira matatu kana meri ma 50 bas 650-999 account urekira kameme shiringi igana rimwe 250 kana shiringi 300 wina bonathi ni thaithano Petans Institute of Business Studies Netra congratulate arutu all the aremare kire form 4 Petans tutigekurekia na nekio kimeni nege tuina short courses haririe just for you with the results na shioneta computer packages web design ICDL networking pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish, Naigeyige. Moshiari, dugetekere mwana waku ahitokone mwekioyo. Mwadikithia kuhitokera our digital platform *483*460# Oromerera makinya. Arutani aito mathomithagia quality na mena experience ya miaka mingi. Campus yito de Kiambu Town Petans Plaza, Lemuru wa Marema Building, Thika Town Kenya Building na Nakuru Sekondi Plaza, Githurai 45 Wima Building, Intake, Noirathi Nabere, Thimone 0707-490-390. Huma mushie munene wa Kenya Nairobi, ne mohoro makameme kayoka mwigi. Ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Katika andu acio marahurire kura ya yes ni andu ingi muno aitu mundu arahuraga kura igana uria meciria make maramwira aria mahuraga kura 99% bakahe uhuru utigatukie ati andu arori ni meukoro maria mbere kuruta andu kuva kuri uhuru tikamune moko ni mawira maria turutire andu acio marathiuruka guku waambiwe olkarao itana mwenyewe uma weigiririku no shaba Aruto 15 gwikio ngono makinywa njohi mwena wa Gicugu Kirinyaga aikaria ndei akurio matige kwendia migunda yao o uguo Kianyaga ni ciehanda thaa 5 cia rucine njetagwo George Waweru Aruto 15 marerikana ni mahofaneirio na gwikio ngono mari ariu nyumba-ini imwe ya gukomborwo mwena wa Mucagara gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga Gekira ndeto na mukode komanda wa borithi Gicugu nwe Anthony Mbogo ninge ni ahithurite ati arutwo acio mathomagira thukuru-ini itiganite na ni marahotire kuhithukia indo ingi kuma nyumba-ini iyo Mbogo akoiga ati uthuthuria makiria no urathi na mbere rĩrĩa arutwo acio merĩgĩrĩirwo gũkinywo igoti-inĩ Kianyaga gĩcigo-inĩ kia ubunge gia Gicugu ambao ni wanafunzi wa shule ya sekondari tofauti katika Kirinyaga walikuwa kwa msichana mmoja anaitwa Christine Mwanzia wa miaka 24 ambako walikuwa wanasherehekea birthday ya mmoja wao ambako huko ndani tumeweza kupata katoni moja ambayo ilikuwa na pombe ya vodka ice tumeweza kupata condoms na gambling cans. Tunaendelea na uchunguzi. Na aikari a Ndeia ni maũrĩtio manyihanyihie gĩikaro kĩrĩa kana gĩkĩro kĩrĩa marendia nakĩo mĩgũnda yao gĩcigo-inĩ kĩu ta uria Wanjikwa gũtamburukia ona thengia wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndeia gũkorwo gĩkũrĩkanĩte na ũmũ wakĩo nĩ kũndũ gũkoretwo gũgĩkũra na njĩra nene kumana na maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere arĩ hamwe na gwakwo gwa barabara oro ũndũ ũmwe na gwĩkĩrwo gwa thitima na ũguo kũgucĩrĩria andũ aingĩ na makĩria aigithia na endia a ng'ũndũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ a aikari mwena ũyũ gũkorwo makĩendia mĩgũnda yao nĩ kumana na ũguo gavana wa kaunti ĩno James
Nyoro orĩtie aikari mwena ũyũ kwaga kwendia mĩgũnda yao. Ndaiguire radio-inĩ atĩ ona hau ũguo hakuhĩ na kwa ngavana nĩ kũrendio. Wagĩa na ĩkorwo nĩ marakĩnjĩrĩte ndĩkĩgũre tũtige gwĩcambithia mũno. Tũmenye atĩrĩrĩ, twatũra twaragia ũhoro wa andũ angĩ ũrĩa mathire magĩtindĩkagwo na ithuĩ twamatindĩkire. Rĩu nĩ kahinda gaitũ ga gũtindĩkwo, tũkĩmenyerere. Ihinda-inĩ oro rĩu Nyoro nĩahithũrĩtie atĩ makĩria ma andũ 10,000 nĩmegũkorwo makĩheo taitũ cia mĩgũnda yao nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aingĩ ao matũra-inĩ matiganĩte mwena ũyũ. Tũkũmwĩta na president tũneane roti ya mbere ya taitũ. Project ĩyo tũmĩtindĩkĩte, gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga Arunanu, nĩtwarutire kwa Arunanu na tũgĩtwara kwa director wa survey. Taitũ hakuhĩ 10,000 nĩtũgũcineana mweri wa 9 ũtakinyĩte, nĩgetha andũ arĩa othe makoretwo mena kũrĩa thĩna ũcio mahũthire. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũcio nĩoĩ mũikari thambo gĩtina-inĩ nĩwe ũmenyaga kĩrĩa wĩyaga rĩngĩ thĩna wa taitũ icio. Kũringana na Nyoro, taitũ icio itanyĩtwo kũrekererio gũgĩkinyĩria mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Atwarithia bodaboda na athii arĩa marakuĩtwo nĩ maraguthũkirwo thibitarĩ-inĩ ya Murang'a level 5 kwamũkĩra ũrigiti thutha wa mũtino mwena wa Kĩharo ũrakuruhanirie nduthi ciao na ngari ya mũndũ kĩũmbe barabara-inĩ ya Mũkũyũ gũtuĩkania kambĩrwa gũthiĩ gwa thamaki. George Kimani. Niĩ hakwa njĩtagwo Njeri, nĩ kwagĩa na mũtino mũnene mũno haha itũ bara ũgĩthiĩ na kambĩrwa, na mũtino ũyũ wahutania na ngari personal ya mũndũ wake Njeni na nduthi 3 igũkuĩte andũ erĩ. Nĩ tũrahoya ũteithio wa naihenya na thima moto nĩ yoka, tũrahoya andũ moke matũteithĩrĩrie. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa marekinyirie ndagĩka nini thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka. Na atatũ nĩ maurĩte mũno na ndereba ũcio maũkuĩte mũtumia ũmwe. Nĩ tũrahoya ũteithio wa naihenya, ambulance cingĩhota gũka ciũke nĩgetha itũteithĩrĩrie matigate mĩoyo yao. Mũtino ũcio ũrahanĩkire ithenya rĩa thaa 2 cia ũtukũ na ici nĩ imwe cia itũmi iria iratarĩrio iracũngĩrĩria mũtino ũcio kũhanĩka. Kenjuge mũtino wa ũmũthĩ woneka nĩ ũndũ wa makĩria ngari gũkorwo ĩhanyũkĩte mũno tondũ akora mũndũ wa nduthi mwena wake. Kũroneka taro mahĩtia ma ndereba Njeri na mahenya tondũ barabara ĩno nĩ njega, no hena gathiororo haha ũguo kuma Aramũte, he gathioro kanini no makiuma mahenya othe, no nĩ maragĩtangĩkĩrwo, amwe nĩ maratwarwo thibitarĩ na arĩa angĩ mararutwo harĩa ngari-inĩ. Kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩyo rĩu nĩ ĩthingatĩtwo gũcora mũkarara wa kũgayania barabara ĩyo ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Yellow Line. Kwaga kwa mũkarara ũcio gũkĩharwo ta gĩtũmi kĩngĩ kĩracũngĩrĩirie mũtino ũcio. Na barabara ĩno tuge harĩ thirikari nĩ tũteithĩtie mũno tondũ twatũrĩte na ndoro, no mũndũ ũrĩa waneirwo wĩra ũyũ nĩatũrutĩire wĩra mwega no ndarĩkĩrĩirie wĩra ũyũ. Tondũ kwaria ũhoro wa barabara ĩno nĩtũthiaga na thĩna, rĩrĩa ũgũcemania na ngari ndũmenyaga wega harĩa barabara ĩkinyĩte tondũ gũtirĩ raini mekĩrire. Koguo no nyende njĩre thirikari andũ acio mathondekire barabara ĩno no macoke matũcorere raini nĩgetha mũndũ agĩthiĩ akamenyaga harĩa mwena wake nĩ ũrĩkũ, tondũ ngari nĩ irahanyũka mũno. Ona rĩngĩ ũkona ngari nĩ irakora mũndũ wa nduthi mwena wake, kana mũndũ wa nduthi nĩ arakora mũndũ wa ngari mwena, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakĩmenya ũrĩa barabara ĩyo ĩigana. Ndereba wa ngari ũrĩa anagĩa na nguraro no ĩndĩ arĩa maragĩire na nguraro nĩ atwarithia a bodaboda o hamwe na athii arĩa marakuĩte na arĩa othe maraguthũkirio thibitarĩ-inĩ ya Murang'a level 5 kwamũkĩra ũrigiti. Nderanĩirie na amwe marahiũkire thibitarĩ-inĩ ĩyo thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũtino ũcio. Niĩ ndĩ gũkũ thibitarĩ ya Murang'a General Hospital gũkorwo twakorwo nĩ mũtino. Haha ndĩrona andũ ana arĩa magurara mũtino-inĩ ũcio na nĩ yagũthe mena nguraro mwanya itiganĩte, no ndagĩtarĩ makĩrĩ pirika-inĩ hekainĩ cia kũmathondeka. Atatũ nĩ arũme na mũtumia ũmwe. Kameme FM ũkĩnyamũkĩra kũhĩtũkĩra 101.0 FM ndĩ barabara-inĩ ya kuma Mũkũyũ gũthiĩ Kambĩrwa. Rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Mũthia mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ mangĩ nĩ thaa thita. Njĩtagwo George Wawerũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara, akorwo nĩ lori, pickup kana ngari ya matatu, harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo 500,000 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5.
Gurumisha biashara na Cooperative Bank manyitanire na Toyota Kenya. Oro makeria hora 0703 027 000 kana 0736 690 101. Kameme Shajamuka. Ndira kenjere urende rekera wega nyihie guo. Ndo kwenda guthondeka. Urenda thondeke ha. Muthoni wa Kiruba aka Baby Top. Thondeka ri. Na mutheki hejo aka Kisanga. Shajamuka. Githie gukenyita kugoro guo ri. Chuma to biega ta. Guku gwa Kameme Kayoka moige. Kameme kayoka moige. Jesheni ya kemerera. Ogitwamukira o hariori. Bungoma 106.7 FM. Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi jagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Cooperative Bank manyitanire na Toyota Kenya rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara, akorwo nĩ lori, pickup kana ngari ya matatu, harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo 500,000 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanire na Toyota Kenya. Oro makeria hora 0703 027 000 kana 0736 690 101. Maita maingĩ nĩ rĩrĩa tũkoragwo tũgĩtũmĩra moko maitũ kũruta wĩra na nĩ ũhũthũ mũno gũtambia germs kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ, kuma harĩ mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ wega kũmenyerera moko maitũ na gũtigĩrĩra nĩ matheru hĩndĩ ciothe. Amara hand wash ĩthondeketwo na indo cina antibacterial gũtigĩrĩra rĩrĩa wethamba nayo nĩ yanina germs ciothe, ĩgatiga moko maku marĩ matheru biũ. Oho, Amara hand wash ĩna moisturizers iria itigaga moko me mororo. Amara hand wash nĩ mĩthemba ĩrĩ, kwĩna lilac na orange. Gũra Amara hand wash ũmũthĩ nduka-inĩ o yothe ĩ hakuhĩ nawe. Amara cares. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Hey, Roba, tiku ici ndurenda itheru. Kinya niragurire machine ya car wash. Ndũngĩtĩkia ĩno ti kũgũra ndĩragũrire, nĩ kũhotana ndĩrahotanire. Ati? Na bado ndĩrathaka nginya hotane nduthi. Hotithia mweri waku. Thaka tatua ũmũthĩ ũheo mĩeke 3 ya kwĩhotanĩra. Wa mbere ũkaheo mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa Tatua Bonanza Game Show Sunday ĩno. Wa kerĩ Friday ĩno ũkaheo mweke wa kwĩhotanĩra iheo guaranteed ta 50,000 mbeca baribari. Nduthi, machine ya gũthambia ngari, smart TV, machine ya popcorn thĩinĩ wa Tatua Wezesha Bonus. Mweke wa gatatũ no wĩhotanĩre nginyagia 300,000 thutha wa ndagĩka 30 ciũkĩte. Nĩ ũhũthũ. Thiĩ kwa M-Pesa Paybill ĩkĩra 150150, account name ĩkĩra namba ithatũ cia mũnyaka, ũrũmanĩrĩre na kiugo Kameme, amount ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na 1,000. Oya, wase ujua napenda kudishi sana, lakini wakidai Kevo, ni dish gani unapenda most? Mi usema dishi sio dishi, kasio pilau, kuku na kachumbari. Na nikidishi, mi uteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na enjoy Coke na dishi yako. Iwe ni kushare nyam chop na skodi yako, ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa double double
yani haulo makura hili thimu igire hamwe na urashikura na bidi imwe tu. Thimu ne Samsung Galaxy M31, thimu igire cia nguvu, storage ni ya 128GB, RAM 6GB na kamera ni 48 megapixel na ni 4G dual SIM. Weta thogora waku munini fiu na wamwanya ugure thimu ici ciere umuthi thinashara na 45 tukihiga auction. Thimu ici turashinia na live umuthi tukihomuka na Man Simon Akata. Wehike yekwa M-Pesa Paybill ekira 77892, account name ekira kiugo phone oromanene na bidi ya thina ya mwanya, amount wekira shiringi 20. Bid Ithe wa Kimani. Oi. Niki bebe ciaku cia hinjo na cia tuneha. Niene zindigithitie. Ndacihandire na thumu wa kuigana. Ndiracirĩmĩra na iticenjagia. Ona gwakwa noguo, no nie kuhagira Wuxo Macromix kuma Bayer East Africa. Ate Wuxo ndo. Bayer East Africa ni moya ati bebe igega nutrients iria ciagĩrĩire nĩ ihotomaga. Mathangu magatuĩka ma yellow na mũrĩmi akaga magetha. Wuxo Macromix ni fertilizer njega mũno tondũ nĩ tumaga tĩri ũcokererie riri waguo. Niguo bebe ikure wega na iciarane. Tumira Wuxo Macromix gĩthimi kĩa 50 nginya 100 ml harĩ lita 20 cia maĩ. Ũhoro makĩria thoma kĩbandĩko-inĩ kana ũhũre *205# wĩyandĩkithie na nĩ free. Wuxo Macromix nĩ ũndũ wa magetha maingĩ. Tafarĩra cia kameme kayo ka mũingĩ iheanaga ndeto o rĩrĩ itekuongerera kana kũrutaruta. Ugacoka ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ukimenyithio ni bengi ya NCBA kuhitukira NCBA Business Banking utugatagirwo na relationship manager uria wihotorete gutigirira no wagacira muturire-ini. NCBA ni marenda ugacire biacara-ini yaku na maraheana ngombo cia biacara ta unsecured business loans, property finance, asset finance, business credit cards na paybill ya biacara yaku. Uhoro makiria macerere honge-ini imwe ya honge cio 72 Kenya handu ya Aruma kana uhure thimu 0711 056 444 kana wigire rurenda-ini ncbagroup.com. NCBA, go for it. Negado, thank you. Negwekidira ka motabo-ini wa kameme kayo ka mũingĩ. Franco Wasubu wakore gwetagwo Subukia Asheta Franco Wasubu araiga mwana ucio orakururira kalenda akamenya Wednesday thaa 10 nĩ nganyua cai na tugakorwo twi emao ndarahetia arauga nĩ emao na nĩ araiga weita baridi nĩ arahota gwĩtia ndĩcioke gũka ora nĩ ndetĩkĩrania na mũndũ gwĩtwo Franco Wasubu na nĩ ndakĩrigwo ũcio nĩ mwana ũrĩkũ ona gũtuĩka nake Wasubu aroria ngĩkĩmuonete by the nake no nake arĩ no mũkora tomenyo ngoro aretha no arĩ no ũkora Rebara kama tunataka na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme njĩtagwo Baby Top. Yes, amwĩna Kenjo original mĩtambo-inĩ ya Kameme. Na makĩria tũgakena mũno atĩ nĩ gũkorwo we wĩ Kameme. Yes. Nĩ ũrahota gũtwandĩkĩra ona we ũtarahota gũtwandĩkĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Wewe ni wetu 20014. Aha, nĩ ndĩona tũthiĩte wega na ngona mũndũ wa mbere ũgwĩtwo Ann wa JT. Kũrĩa mwena wa Gĩkomba, asante sana. Atũgeithĩrie wa Gathoga, atũgeithĩrie wa Kahũra. Atũgeithĩrie Gĩtaũ, atũgeithĩrie arĩa othe mekũ mwena wa Gĩkomba. Haya, nĩ ndona ngura wa kũrĩa Thĩka, asante sana. Kĩhanya building, Thomas, asante sana. Mwangi wa Topaz driving school, asante sana. Samuel Kĩgamba nĩ ndakuona mwena wa Monica wa Kariobagi. Jerry wa Uji kũrĩa 44, asante sana. Sami Gunya nĩ ndakuona. Pastor Jane, asante sana. Pastor Jane twarake Sprite Detox. Tokinya tokiambe tukunde detox nigetha maundu moke wega. Mwĩrĩ ũke wega. Nĩ ndakuona Rofia wa Ruben Films, asante sana. Mwena Pastor Charles Kibogo. Charles wa KY nĩ ndakuona. Mwena Martin wa Muranga Shato, asante sana. Ona ndakuona mũthiri ũgwĩtwo AKA Mojos wĩkũrĩa mwena wa Thika Okedia Nurugas, asante sana Mr. Mojos.
Nidona Maina Vesto weka ekore gwetagwo Karatina Karatina no nginya ngigitugithaniria haria ABC atugeithire muthiru etagwo matu hau uguo ni na nyina wa Muiga na akigithanie nginya he Mukurino we hau no tugeithire Mukurino ucio hasa Mukurino ni ageithio na Mukurino ucio ageithio ri Mukurino ucio arugamire Akurino ari angi othe me Karatina na Karatina gutiri Akurino aingi bale gutiri andu aingi gutiri Akurino aingi gatire nuwa Akurino githomo Karatina githi KCN 683Y Matara Sacco nidona kiario wa MTN Sacco ewe kuwagira Thika Emuki Sacco aya ni Embu Muranga Kirinyaga nio Emuki Sacco ni kama une we dereva wa Emuki Genye wa Genye Furniture nidakuona nidona modo gwitwo James M Githua Jogo wa Matara Sacco ni gatho Juliet wa Boy mwena wa Thika na githitugwo gwechania Thika nikuo gwechania chania ni hatajira chania ni hatondu tutwana uma hahe mundu wa Thika chania ri riria njirega mwena ucio ri nuona wakinya ha Thika handu hetho gatitu uingire na Thika okita na barabara no etagwo super highway no na super highway the Thika road wakinya super highway ri ndo hetoka witeithie ni urahona he bara ethiete riri kwa maninyari witagwo Mangu Gatukuyu haria twahingurire nduka ya Mothokinjo ni ndakuona gera kifurayo uthithika Nigire Thika oigire Thika koguo nyambate kifurayo iguru ndigethe kuria ngukihutiria iguru kiyo haro no hau uguo athia gera kifurayo iguru thie Thika ugikinya Thika okumiambiriria ri haheta gatituri o hau uguo ri chania hau tanjira ekuhereirie ha ekuhereirie kuringana na githomo giakwa ri ekuhereirie handu he gwitwo he Petro ni Petro iri ya Cero ino haha ukiingira Thika exactly kano-ini ga Thika akire neighbor akire neighbor he office twathia hau ya migunda ni ame hau uguo he office twathia hau ya migunda tene kwari kwau kwari riri kwari kwa Gakuyo na the office yari hau uguo acha hau ni haraihu he ingi ha thutha na thutha kwari riri kambuni yo yetagwo ate no waiga Petro-ini na hatiri handu nyambite kuingira na tauni ndireyuna ajia kuingira na tauni o hau anjirie kuingira na tauni Cero yo kuona hau o hindi wajia kuingira na tauni koguo ndaingira uguo ri ndatiga bara ya guthie na Garissa road ri ndeyuna ta ndiraingira na tauni ri hau niho he Cero hau Cero yo ri na eguo ko kuo ri cinyitanite hau na Chania yo moro nio Chania moro na ni hari na nduka yari ho tene hari supermarket yari ho tene hakire supermarket yatagwo riri yari hau uguo tene no ni acokire riri riu aria meho ri Thika ndimiwe wega Thika ni njuraga by the way riu hau no urenda tuthie kwanza ona ngiuma ni njuraga muno wagirirwo taru ukiingira uguo ri riu hau na Petro yo ri riu ni tugathie tondu ni tuguthie ri tiga kunjira undu ngutwika confused makiria na ugatigirira ni ndahota kuma tondu kuma ni kuo njuraga nyumaga nganja gucoka na Sagana haya ukiuma yes ukiuma ri ukiuma reke ngwire watua kuma riu Thika hare tumana na thire ngagura hare maraine somo oguo gukite oguo umira gatitu weguo ko guku kuriku guoko na ni okuona riri ni okuona mburi ukiuma Thika hare okuona mburi ri une na mburi guoko tukinyaniria muthenya wa Friday ni tugathi kuhingura riri nduka ya Quickmart Chania ona riu na tondu hena parking nene ri hau no tukaiganira wega riu na reke ngwire nona hau tukua hari na supermarket ingi hau akira Quickmart ri basi ni Quickmart kuhitithanagia yakire weyo ni kuo ko tugathi kuhingura Quickmart supermarket officially hau ndungiura riu parking na wewe mure munene no kuyumire ni undu wa iheo mama na discounts Eid al-Fitr na guharukia mask yaku bas
chape ikazi koguo we wetagwo euga nĩ Juliet Wambui wathĩka tũgacemania handũ harĩkũ twĩna iheo mama na moke na ngura wathĩka na nĩ mũthenya wa Friday na Peter Wangũigua marĩ hau tũkinyanĩria gagĩkorwo kũu ĩni twĩke atĩ andũ maigana ona tũhingũre nduka ĩyo tũrĩa indo rĩu tũkĩrĩkia kũrĩa indo ũguo rĩ ĩrarora ndagĩka 20 no nguga atĩrĩ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Hako Industries ihinda rĩrĩ ciana iracoka cukuru. Hako Industries nĩ maharĩrĩirie offers ũtangĩtigithia. Wona wagũra lotion ya Amara 400 milliliters, Amara petroleum jelly ya 85 grams na Miadi 85 grams hair food, ukaheo rula rwa Hako 30 centimeters hamwe na Amara sanitizer ya 100 milliliters. Kenera offers dukaini yendagio indo cia Hako Industries hakuhĩ nawe. Ofeta na thira. Wena besha varvari. Gurire wega twega muthikiria muthenya wa umuthi twina mbeca itahana mbeca. Back to school. Eni. Back to school. Ndio ikomwa mundu ngiri mara mere ma 50. Eni. Business number ni 650. Yes. 999. Count ni kama eme. Faith. Koya nate Faith witu. Haya kaginyora menya mugambo Faith. Eni. Faith weko. De Kirogoya. Ai. Ohoro wa Kirogoya kai we kuraihu atia ma. De kuraihu ne kwega fio. Na no igo turaranirie ta we haha nja. Ma. Guko no kameme ku Kirogoya. Mana koroko thikagiriria. Ndokete rimwe gucanja mukira Kirogoya ai. Ku mukoro mwe moto. Tukoragwo top. Na mwahingũra kwahingũka wega no tũgũka. Mwikaribu. Rĩu Kirogoya wĩkaga atĩ nĩ kũhika kana kũu nĩkuo kwanyu? Asa ndiye muhiku. Defundi wa nguo. Wĩ mũhiku? Defundi wa nguo ndiye muhiku. Ndwĩ mũhiku nĩ ndũrĩ mũhiku. Ndirĩ muhiku. No kũu nĩ kwanyu. Nĩ gwitũ. We wĩ fundi wa nguo. Nĩndenda gũtumithia kanyatha ga gĩtenge. We wanjetha nĩ ngũgũtumĩra. Rĩu kanyatha gakuma atĩa material yako tondũ ndĩ na material ndĩrarehirwo kuma Tanzania. Ya kitenge. Material kanyatha. Kanyatha kega fiti. Keni karakinya haha kĩrĩa magoko metagwo atĩa maruinĩ. Atigoro. Wĩna akiri kama nĩ ngũgũthondekera. Material yakwa Faith. Eni. We Faith tiga ku exaggerate maundu. Tiga ku exaggerate. Material yaku. Yoka 15. Makainyo mafundi nenyo muratuma mundu ekere nguo itarakinyanira ikiro. Ndũngĩnyihanyihiria ũndĩhie matano gĩtenge gĩgĩakwa. Ongerera matatũ. Cikinya 100 nĩ sawa kare ũrarĩha. Rĩu no ũrĩ ngomba nĩkĩo ndĩreka atĩ. Kinya 700. Rĩu kũringana nĩwe no ngũtumĩre. Ĩni akĩrĩ ni. Atakĩrĩ kĩa mũndũ kĩra nĩ gĩakwa. Atira thĩna ndingĩkorwo na thĩna no measurement ũgũtũma. Na gũkũ mĩena rĩ. Ũnjĩkĩrĩra kamũguco gĩgatakũnyanda mũno. Na haha mbere zip. Na gĩtigakorwo na fry. Asa ndigwĩkĩra. Very good. Rĩu tumagĩra kũ? Ndĩkĩrogoya. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Okay, thaa ici ndĩ nyũmba. Ũtumagĩra nyũmba? Thaa ici ndĩ nyũmba. Kawĩra kararĩ thĩ no na andũ makamba gũthiĩ nyũmba. Koguo rĩu ũracokirie shaharani yaku nyũmba? No rĩu niĩ ndĩrakenda tũcoke taũni tondũ taũni rĩ. Andũ marĩũkaga gwaku gũthima. Asa. Na we rĩu ũikaraga rĩu kũu Kirogoya taũni? Nyũmba yaku ĩigana atĩa? Bed sitter kana ĩna rumu cigana? Nĩ gacingo. Gacingo rĩu andũ maroka ũkamathimĩra kũu nginya arũme. Nĩnjamĩte gũtiga gũtuma. Kana ũramera marũgame hau mũrango-inĩ ũkamoya measurement. No menye rĩu kwanza thĩna harĩa ũgũkĩra Faith na hau nĩho ndĩrenda tũrore by the way tũtige gũtheka. Haya nĩ tuoka twathimwo nginya kĩhenjo mũbuto nĩguo. Mũbuto tondũ no nginya athime rĩ. Anjie kũingĩra thĩiniĩ. Wanjie kũ adjust. Na makawe ndo tiega. Eka tũcoke kũu taũni. Nĩ tũgũcoka taũni. Nĩ ũcoke rĩu wĩbange ũgera material kũ?
Thika. Yeni no akigwo no ngĩgĩũka Friday ũkĩgĩraga Thika ũtũkore kũu tũgagĩkorwo hau Chania. Mũthenya ũrĩkũ? Friday no. Nĩ sawa. Ni tũragĩthiĩ hau Chania kũhingũra nduka. Wewe ũkĩgũra material nĩgetha tuonane uso kwa uso. Rũcoke ũhingũre nduka yaku na carani yaku nĩ ya kũgũrũ kana nĩ ya thitima? Nĩ ya kũgũrũ na rĩu nĩ ngũgũra ya thitima. Ngũra ya thitima kairĩtu gaitũ. Rĩu nduka ĩyo yaku ĩyo ya gũtuma ĩtagwo atĩa ĩyo kũhingũra kana ya mbere ĩretagwo atĩa? Ya mbere ĩretagwo Faith Based Solutions. Faith Based Solution. Solution nĩ solution ya gũtuma nguo? Nĩ ndĩratukanĩtie na indo ingĩ. Ta kĩ mĩithikiri? Okay, aca nĩ harakoragwo na rĩrĩ. Ntaka boutique. Okay. Indo nguo cigatukana. Koguo nginya nguo ingĩ ready made. Very nice. Rĩu we nĩ warĩũkia Faith Based Solution. Rĩu we nĩ wacoka Kerogoya. Rĩu mamu wanyu akoragwo kũ? Mamu witũ mwena wa Mũrang'a. Kwanyu nĩ kũ? Mũrang'a. Haya, ũgĩthamĩra Kĩrũgũya? Kaĩ kũrĩ andũ anyu kũu? My sister akoragwo na gũkũ ũguo. Ahigĩte na kũu? Na we rĩu ũrona atĩa kĩ mũciĩ? Kĩ mũciĩ atĩa rĩu? Andũ ũrona atĩa? No tene. Haya, koguo gĩkairĩtu kanini? Ndĩ kairĩtu kanini. Tondũ nĩ hĩndĩ wĩna mĩaka igana tondũ ndĩraigua wĩ very young. Ndikinyĩtie 25. Wĩna 24? Kĩrĩ njui hũre nĩ kuga nĩ 18. Acio nĩo matũticagĩra. We 24 nĩ tũgũtica na kĩharo. We rĩu umĩra na gũkũ rĩu maũndũ nĩ maikare ũguo. Atĩ ũkugaga atĩa? Atĩ wĩ kanini? Aya, Borore, mbeca nĩ cikĩrĩte? Nĩ ndĩcionire. Wĩna mbeca cigana? 250. Very good, my darling. Thank you so much. Tũgeithanirie Kĩrũgũya. Love you, mama. Yo, mama wanyu. We. Kairetu. Gũtirĩ waru kairetu. Na niĩ ndĩ na ũru. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ũgũcoka harĩa nduka-inĩ o harĩa watumagĩra. Hau nĩho hega. No ũgũcokia. Nĩ ngũcokia. Na ithuĩ tũtikĩrĩ na ũru. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ. Na nĩ ndĩrĩ o kuo. Ũrĩ o kũu Kĩrũgũya. Nĩ ndaigua mũkĩgiana haha ũhoro wĩgiĩ anga mĩaka anga nĩ ũrĩ hika ndũngĩmenyania. Ndingĩmenyania. No rĩu kũhika kũu ona twambe tũtigane nakuo ĩthĩ tiguo. Tũtigane nakuo. Tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria kana nĩ harĩ mũndũ ũkwaragĩria. Mwana wĩra nĩ no mũranjarĩria. Tikwaria kũu. Tiga kwĩrigithia. Ĩyo nĩ njũhĩga ya Kĩrũgũya. Gũtirĩ mũndũ ũrakũringa itherũ ithe tiguo? Gũtirĩ mũndũ ũrakũringa itherũ? Atĩ no ende gũkũhikia? No tene. Koguo na gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria? Ũcio wĩ serious na wĩra. We taruta wĩra. Tiga nao. Ũgathethũkĩra rĩrĩ. Rĩu ũngĩthethũka ũgathethũka wĩ kĩndũ kĩ? 48 we ũgathethũkĩra handũ na hau no thaa ici no tene. No harĩa ũkuonera mũndũ kuma next year wĩbange. Nĩ ndaigua. Ĩni na wĩra waku ũkĩrathimwo. Amen. No tũgeithanĩrie mũciĩ kũrĩa. Na ndĩmwĩtĩre ũhiki hingo yakinya. Ũhiki tũgoka gũka ũhiki. Asante sana. Thank you very much. Thank you. I think kairĩtu kakoiga kana mĩaka igana. Kauga nĩ mwana 25 akĩrĩ mwana akĩrĩ 25.
no hari undu ungi ngwenda gukuria atiriri tukanini hari undu gukuria atiriri wauga tugathii nawe guthimwo we uthimwo thika ikira kanyatha gaku kanyatha kanyina wa na teta kanyatha kau ri na uthimwo githurari kiria kia mihuko gote bae na arathimira nyumba wacoka woria atiriri wina ma athuri ni meguthimirwo nyumba no gwithima gwithima ni no nginya wadjustirwo nie ngona hari o sawa tondu ugithima ri nduraruta uyu ungi ndirora ndikuruta urekira iguru urethimira ha yo hau thitobu yo tareaga riu thina urokira hau arume twathirira hau miji ore siripare reke tuthimirwo nja tareaga tatigana na kuingiria ucene kuo ni urona ni ageka wega ri reke tumukore nduka-ini ni nduka-ini ndacoka wira tondu nduri niguo waguthiite we innocent ni nyuma innocent no riu nao andu oi kaire tukakwambia gucambio kau karacokirie nduma cini nyumba ona matingenda tandi gwi corona kagucagia thuri kuu macambanagia na no geke atiriri tiga rika kaigue kaka ni kahonoku kena ungai igakene no igua hena mwathani thiini wako na nikana no geke atiriri gakoro kauma na bata na gwetha mbeca oria ndambiria gambiriirwo ri azaga kare kahonoku rau tiga gaka ebiri uriku uthiete muthuri ungi murata wakwa ekire atia uthiete na ndure na uru ekire atia tanjira tandirikania kuhenererio atia akinyitirwo mucinga kuhenererio akirwo atia andu kae magire mahenia andu mathukire kaundu kau kare kahetũkire nĩ karĩ u kana nĩ tene mĩkora nĩ mĩingĩ nĩ gatene agĩka atĩa mĩkora rĩ ĩkahenereria mũndũ ĩkakuhenereria kĩrĩ sweet beast come icio nĩ ndambĩria pek haya ukahenererio utangĩkĩhenererio no korirwo nawe nĩ ũrenda ndakuria arũme hega kemiko gathamaga ugatiga nyumba agĩkĩhenererio kumbe mũcoro ũcoretwo kuma harĩ igũrũ andũ mekũrĩ igũrũ ũguo macorete andũ angĩ ũguo na nĩ mbeca marenda magĩcora akĩhenererio rĩu nĩ mũhiki rĩu agĩcoka ekĩrirwo ngirathi-inĩ ĩtondũ ndamenyaga ũrĩa areka agĩkĩrirwo ngirathi-inĩ akiuga agĩkunda rĩu atwaragwo ũrĩa rĩtwarwo ndiramenya remove the tie arĩra tai karĩ ofici ngwĩciria rĩu angaumĩte na wabici orĩrĩ tai yaharũrũka rĩ o tai tu ena chati we ũnyitĩra ndĩrakwĩra akĩruta tai akĩrwo please orĩrĩ tai yaharũrũka agĩciria kwĩna ũrugarĩ karahũrwo ndakũria atĩrĩrĩ ũgambĩte ũguo rĩ na ũgambe hena igoti ta ngũtha haha ũcoke ũngũthe haha ũnjĩre kana thauti mĩkora ayacenjirie ũici rehe ngiri magana merĩ rehe ngiri magana matano gũkorwo athikĩrĩria itũ makorwo mahonokete ta njĩra atĩrĩrĩ twĩna mbeca baribari tugire nĩ 250,000 na ngiri magana matatũ we njĩra ngũtha haha hena kĩgoti hau hena nguo thauti icio no nĩ yakigana arĩ tũcaũ tũraiyũo arĩ mĩkora yaiyaga tũcaũ tukũ
tutiagirwo nĩ kũririkana no maithori tondũ rĩrĩ pole nĩ kũru mũno andũ acio no Ngai no aramona Ngai no aramona tondũ ti wa mbere gwĩkwo ũguo 250,000 ona ũrĩa ndanga nĩ arekĩtwo ũguo no Sabido tu sabido Elibo Bogo Elibo Elibo 250,000 ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano andũ na mũhotani ũrĩa inukia na bonathi ya matatũ na ndĩrenda ũgathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku business number ũgekĩra 650 9 650 999 account kameme ciringi igana rĩmwe mũtu tũrakwĩra nĩ wa soko nĩguo tũkũrĩa ũyũ nĩguo mũtu wa kwĩhokeka atĩ ũyũ tũhokete torugi wa cũcũ reke ngwĩre wena githĩ ndũĩ ũhoro wa cũcũ Miriam aurũke ũhoro atĩ mwana wa niĩ take gakima ke haha rũma gakima ke haha mwana wa niĩ rĩana gatubia gaka gatubia ũguo koma wega either nduvia kana ngogoyo cũcũ matibarancaga mũno magoa maica nĩ kũharũrũka nĩ kũharũrũka matirĩ macemania na njũkĩ kiuma thibitarĩ nĩ gĩcukũnyua cukari kaba gacukari karĩa hithĩire rĩ gĩkaringe haya na kuma hau rĩ tũmandathi watuona we no ngũ ũracokanĩrĩria harĩa tũcabaci ũkarutaruta mwaki nĩgetha rũgĩo rũtigeke atĩ ũguo you know wera keki hũthĩra mũtu wa soko home baking flour mĩtu ĩno tũtigagĩkorwo nayo harĩa tũtigagĩkorwo ũkĩingĩra harĩa ona ngĩkwĩra ũhoro wa soko ũkanjĩra nĩho ndũgamĩte mĩtu-inĩ thĩinĩ wa supermarket ya Quickmart soko porridge flour ũyũ nĩ mũtu wa ũcũrũ na wa gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtĩkĩra kũingĩra nduka-inĩ ũgũre mĩtu ĩno ya mahinda mothe mũtu wa ngima wa ngano ona wa ũcũrũ na we ũgũrĩte na ũkahũthĩra mũtu ũcio ũragũtwarithia atĩ nĩgetha ahote gũkũhe gift hamper ũgũtũma SMS kũrĩ 20014 wanjĩtie na kiugo soko karũgano kanini mũno ũtũme kũrĩ 20014 tugaga soda nĩ wa coke nĩ coke is coke time ona ũyũ nĩ ngwamba kũnyua soda tondũ ndaigua ndahiũha hakiri anytime it's coke time anytime saizi ketunywe kwaja kyo haitha rĩa ma lunch anytime it's coke time nĩ ũĩ harĩa hotani atatũ makũhotana o mũndũ mirioni 3 kwa loto haya 3 o mũndũ ciake gũkũ kwagĩrĩte ta imagine na nĩ kũgeria 77700 wona wetio account wekire kameme shiringi 50 milioni 3 o mũndũ ciake ondo makorome sawa sawa Petans Institute of Business Studies ni Technical College ihigurite kanya ga guthomithia kothi cia certificate na diploma kothi-inĩ cia hair and beauty, hospitality and tourism, business management, IT, journalism, CPA na foreign languages ta French, Chinese, German, Spanish na ingĩ nyingĩ. Petans turakwĩra hongera we mũrutwo ũrarĩkirie high school na tũgakũmenyithia twĩna short courses ta computer packages, web design, ICDL, pastry and bakery, food production, barbering, makeup, nail technology, photography, film production, foreign languages na ingĩ nyingĩ. Mũciari ndũkareke mwana waku ahetũkwo nĩ mweke ũyũ. Wĩyandĩkithie kũhetũkĩra our digital platform nĩyo *483*460# ũrũmĩrĩre makinya. Intake nĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707490390. Petans Institute of Business Studies, your excellence center in technical training. Kiambu County Assembly niramenyithia mũingĩ wa Kiambu marehe mawoni mao na mendekithia hĩndĩ ya Kiambu Supplementary Number 2 Budget Estimates ya mwaka wa 2020 na 2021 hamwe na Kiambu Budget Estimates cia mwaka wa kigina wa 2021 na 2022. Mawoni maku kana mendekithia no utume kuri Clerk County Assembly of Kiambu PO Box 1492 code 00900 kana utore ofishini ya Clerk County Assembly simu yangu
salama, kumatia picha yangu, matatizo chukinoma. All right. Thank you so much, Diamond. Goko ni gwaka meme na shishi ni besha. Ciathie kwi Rufus wa Wangui. Abigail Jagi na ici iri gutire mundu ina magana matatu 250,000 cio ni 250 koguo turona jackpot ya ngiri magana matatu. Koguo idare renge he mundu ri inukia matatu kambe twagarara itha tondu ni thaa thita. Ukamnyithio ni Petans Kenya thukuru utongoretie uthomithani wa utereba na kompyuta. Riu Petans Kenya tukureheire Hongera special offer ithi irarumbuia arutwo othe mararikirie form 4 Sukuru uri utongoretie ari kubundithia andu aingi. Murutwo othe uria yandikithia Petans Driving School and Computer College araheo 30% discount. Agathomithio utereba ni instructors mahitũkĩtwo ni NTSA makĩhũthĩra ngari cia kifahari. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Githurai 45, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kayole, Limuru, Juja, Wĩteithie, Kahawa Wendani, Gĩthũngũri, Murang'a, Nakuru, Karatina, Nyahururu, Olkalau, Engineer, Gilgil, Kayole, Limuru, Thika, Kenol, Makongeni na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Gatagatĩ ka andũ acio marahũrire kura ya yes nĩ andũ aingĩ mũno aitũ. Mũndũ arahũraga kura igana ũrĩa meciria make maramwĩra. Arĩa mahũraga kura 99% bakahe Uhuru gũtigatuĩke atĩ andũ a rũriĩ nĩo megũkorwo marĩ a mbere kũruta andũ kuma kũrĩ Uhuru. Tikamune moko nĩ mawĩra marĩa tũrutĩire. Andũ acio marathiũrũrũka gũkũ waambiwe Olkarau ita na mwenyewe. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Kwĩna famĩlĩ iretha kĩhoto gĩa ciana ciao igĩrĩ mwena wa Gatanga mathukuru korio matikaingatia arutwo nĩ ũndũ wa mbeca cia bithi. Cikĩhanda thaa thita njĩtagwo George Waweru. Famĩlĩ cia anake erĩ kuma mwena wa Gĩtuamba Gatanga nĩo cirathi na mbere na gwetha kĩhoto gĩa ciana ciao thutha kwĩrĩkana maraikirio rũĩ-inĩ ta ũrĩa Rose Mwangi gũtarĩria. Kũringana na aruna anake acio morotete maobitha borithi mwena ũcio wa Gĩtuamba gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga hamwe na wathani wa matũra makiuga mahobanĩirie magĩtega thamaki ĩndĩ magĩcoka kũmakuruhania na ũrugi wa njohi ya cang'a ĩrĩa ĩkoretwo ikĩrugĩrwo ngurumo-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Thĩka. Ithuĩ tũraũkĩte gũtega twarĩ niĩ njĩtagwo Bithi na ũyũ na Kamau na Niko. Twatũma Niko na Kamau menyo rĩu ithuĩ tũratigwo tũgĩtega nĩguo rĩu ndĩronire mokĩte mekĩtwo bengo manyitanĩte moko na mero manyitane tũtikawamone mekĩtwo bengo rĩu moka-ĩ arĩa mararuga cang'a marora ithuĩ nĩ twĩ haha-ĩ nĩguo marambirie kũhũrĩrwo harĩa marahũrwo mahũrwo ũcio ũmwe araikio nĩguo rĩu Kamau aragucire mũthigari maragwa nake mũthigari arokire kũrutĩrwo harĩa marohetwo na bengo ũguo o mũndũ guoko kũmwe tũrarĩ erĩ na acio erĩ marokire mohetwo bengo rĩu makinya haha-ĩ ũcio ũmwe aringwo na ihiga haha nĩ mũthigari maragwa rũĩ ndĩrageria ũrĩa ngũmateithia maroka mararemererwo aha maracingi ndageria gũthaitha thigari icio ciũke itũteithĩrĩrie kumaruta mararega na marathiĩ nĩ ararugagĩrwo cang'a no ithuĩ tũtirarugaga. Andũ a nyũmba cia anake acio marenda kĩhoto gũkorwo gĩgĩthingatwo na maobitha arĩa mamaikirie ngono ona gũkorwo magĩthuthurio. Arĩa mararugaga nĩmo marateng'erire marora na cang'a ciao. Na sisi tulipigiwa simu saa 4 ya usiku tukaambiwa watoto wetu wamerushwa kwa mto. Mtoto wetu ni Nicholas Maithia anasemekana alikuwa amekufa. Haki ndio tunadai haki ya watoto wetu kwa sababu watoto walikuwa wamekuja kutega. Hakuna siku moja nishaisikia bradhangu na nilikuwa uko nyumbani ameenda kupika pombe. Ni kosa gani alifanya ndio auawe atupwe kwa mto?
Hiyo ni kosa gani? Nataka haki ya mtoto wetu, tunadai haki. Kameme kau ka muingi guku ni itura ria Rũbĩrũ Gĩtuamba gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga ya mũhuro. Niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ndeto ĩngĩ nĩ atĩ aciari nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao citinaingatwo nĩ ũndũ wa bithi rĩrĩ mathomo maracokereria guothe bũrũri-inĩ. Tũrĩa mũgũre wa ngo gĩa gũtambũrũkia. Aciari aya arĩa makaĩte makiuga marĩ na moritũ maingĩ ma wagi wa mbeca thutha wa mawĩra maingĩ gũkorwo mahingĩtwo nĩ ũndũ wa homa ya COVID-19. Kwa hii mambo ya kufunguliwa shule ni changamoto kwa wazazi, kwa sababu hii COVID alifunga kazi mingi sana. Kazi imerudi chini kabisa, hakuna mapato, kazi imeharibika. Sasa ile kisungumkuti iko ni kwa kuwa kazi yenye nilikuwa nayo kumefungwa, hakuna pesa, maisha imekuwa ngumu. Na kuga aingĩ ao matingĩona mbeca cia kũrĩha thukuru kuona no hĩndĩ bũrũri ũrahingũrirwo. Wenye tuko na watoto secondary, pata mtoto anafika shule anarudishwa immediately na maybe haukuwa na hizo pesa, so maana yake ni ngumu kupata yule ako na uwezo kulipa karo yote, ama kuna wengine hata ni ngumu kulipa hata nusu. Rĩu mahoete thirikari kũmarũgamĩrĩra nĩguo matikae gũteng'erio nĩ ene mathukuru makihoya maheo ihinda makĩria rĩa gwetha mbeca cia kũrĩha. Tunaomba serikali kama kuna uwezekano watoto wakirudi shule wasifukuzwe immediately. Pata mtoto anafika shule anarudishwa immediately na maybe haukuwa na hizo pesa, so tunaomba wasirudishwe, tupewe muda wa kutafuta hiyo pesa. So tunaomba kama serikali inaweza ikatusaidia, tushikililie tu watoto wakifika shule wasifukuzwe. Tunauliza serikali ili tusiangamize hii watoto, vile alifanya kwa muhula iliyopita afanye hivyo kwa hii muhula. Kameme kayuka muingi 101.3 kaunti ya Narok. Njĩtagwo Mũgũre wa Ngugi. Na tukĩrĩkia ahunjia na mũingĩ makanitha-inĩ nĩ morĩtio kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kwĩgita COVID-19. Lawrence Kariuki. Kanitha nĩ hoetwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyitanĩra na thirikari kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Archbishop wa kanitha wa AIPCA bũrũri-inĩ Julius Njoroge. Rĩu niĩ na niĩ ngwenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ inyuĩ ahunjia, the authority bestowed to you by the government mũmĩhũthĩre wega. Tondũ thirikari nĩ recognizĩte ahunjia atĩ ahunjia mangĩaga gũkorwo me wĩra-inĩ wao kuma mwana ũrĩa mũnini wa gatagatĩ-inĩ nginya arĩa akũrũ othe nĩ kũra mangĩũra bũrũri mũgima. Mandate ĩrĩa mũhetwo nĩ thirikari ya bũrũri witũ mũmĩrũmie wega. Rĩu muone atĩ nĩ inyuĩ mũĩ mũraini wa mbere atĩ mũtikahunjia mũtarĩ na maski kanua na maniũrũ, na mũtikanaige maski cianyu thĩ ya kĩreru mũkĩhunjia mũkĩina mũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo mũhunjia ũyũ nĩ watho ndaruta, mũhunjia ũkarũgama mbere yanyu atarĩ maski, mũtikanamũrume kana mũmũcinũre, no mũmũririkanie. Ihinda-inĩ rĩu Archbishop Njoroge nĩ acokeirie ngatho thirikari nĩ gwĩtĩkĩria kanitha gũcokereria ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhoya na gũtirĩrĩra bũrũri na mahoya. Tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ tũkĩhoya thirikari ĩringwo nĩ tha yone kanitha nĩyo ũtũũro wa andũ gũkũ thĩ, na gũtarĩ kanitha thirikari na maũndũ ma mũtũũrĩre gũtirĩ mangĩendekana magĩkũra. Ũguo thirikari twamĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũcio rĩu ĩtũhete wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma Ngai bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Mũthia mohoro kuma Kameme mangĩ thaa mũgwanja njĩtagwo George Waweru. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara, akorwo nĩ lori, pickup kana ngari ya matatu, harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo ngiri 500 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Ũhoro makĩria hũra 0703-027-000 kana 0736-690-101. Chance of the shot! Goal!
mwigariko wa kameme kayuka muingi iharo-ini ukireherwo ni EPL Maskani na mashte amukira action live batoto baoleguna soja Manchester United nimethimideire makinyaini mana mabere ligine ya Geretha na uguo kwi mathira tigiti wa gutungata hibitano-ini cia UEFA Champions League kimera giukite na oho magatigirira magathika ng'ethaniria o kabusha Manchester City ngaragu ya kugathikwo thumbi ya ligi ya Geretha kimera giki muthi wa ira Man United makihibita taithethwa cia muthonga Shuma Aston Villa na bao 3-1 Villa Park Stadium. Nayo Manchester City kumudhurota kahiga kanya igene Chelsea the Blues na boigere kwa emwe Jumamothi Chelsea kiabatira ikinyaini ria gatatu ligine imathite pointi 69 ari pointi emwe bere ya Leicester City ari amari ikinyaini ria kana batoto ba Pep Guardiola sela Manchester City makadatiria githuri gacubere-ini na pointi 80 ari pointi 10 bere ya Man United. City igifatara pointi 3 niguo kuhe gatho beno ya ligi ya Geretha kimera giki no riri kuringana na uroti wa gafira wa Dari niguo mathematical chances hihi Manchester City giuma draw emwe na ihotwo ha batano igire kana ihotwo gushenio 3 digaru nayo Manchester United yadikithia uhotani gushenio 4 digaru ni kuga Manchester United no magaruranie giothi na gutunya Manchester City nyama iri magego-ini aha ni hari tugaga nil battle continua origine no weekend West Bromwich Albion nayo nereketie guikorokio gathe kuma ligine ya Geretha ritari ya gatano one thutha wa gutukorota gitira kia wetimane Arsenal gacirithetie mwihoko wao uria uri rurenda-ini rwa boboe kwigatira tiga garagano-ini cia Europa League kimera turorete muthi wa ira Arsenal tukwa 10 pointi 49 modo-ini kivu mzima muthoni wa wainaina na waigua ni wainaina tiko inaina kimathako kameme kayuka muingi tukioyaga mathako na ithako wareherwo ni EPL Maskani Media Max turakurehera EPL Maskani ara turakurehera bitika ciothe cia ligi ya Geretha o muthenya wa Jumamothi thini wa TV wedete ya K24 TV kana wirore thini wa live.k24tv.co.ke EPL ni sisi na sisi ni EPL. And the Jurassic end didn't get there this time and is punished. Baby top, kisang. Kejo na ke. Chumate to ginyagata. Iwo kenete. Kogo neke kejo na ke duda. Shaja moka. They are bad. They are bad. Yes. Cases anigo. Shaja moka. No daga to ujiri. Go. Kameme kayuka muingi jesheni ya kemerera ugitwamukira o hariori Mombasa 97.6 FM mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi jagana ya mwanya muno na cama wayo ndungiurigithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Egeria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Irio ciena mucamo mwega ri ni mutukanio wa indo nyingi ngurani ni wiguano wa andu a mucii na harata iyo gima ina cama seya kaya tari uhiti kwagira ndirakwira iyo keki yuma na cama tiga tu ni Christmas gicagi gwa shosho we na ciangiorenda cabaci ni mwana koma pa ena kuyurwo ni gikeno akirikia kunywa ucuru urugitwo na mutu wa soko madakwira ni muhono mutheri indo ici ciothe ciarugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa gĩothe waikia kanua ũkoragwo gĩkũngũĩra Soko made for good food wĩgũrĩre bagiti yaku ũmũthĩ.
The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME Business Solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ngucanio cia Euro 2020 nĩitũtũngĩirie mabũrũri 24 no gwĩthagathaka maethagathaka. Rĩu Star Times nĩĩhotorete gũkũrehera mechi ciothe 51 live and in HD kuma tarĩki 11 June nginya July 11. Ikara wĩ chonjo wĩgwatĩre Star Times aerial decoder na ciringi 929 kana satellite dish na ciringi 2329 na uyonere ngucanio cia Euro 2020 o urũkĩte mũciĩ. Star Times, official broadcaster of the Euro 2020 competition. Oya, wase ujua napenda kudishi sana. Lakini wakidai, Kevo, ni dish gani unapenda most? Mi usema dishi siyo dishi, kasi yo pilao, kuku na kachumbari. Na nikidishi, mi uteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na enjoy Coke na dishi yako. Iwe ni kushare nyamchom na skodi yako, ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola. Tunaposema twende tukiuke, tunamaanisha nini? Twende tuongeze uwezo wa kuimarika zaidi. Twende tutimize zaidi ya matarajio. Twende pamoja, turuke vizuizi na tujistawishe. Twende tuvuke mipaka na tuendelee mbele. Tushikane pamoja kufuatilia mafanikio zaidi. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Mohoro makameme kayuka mwigi makorago me mathuthurie magathathaurwo na makamemerekio na oma woigerereku na ucamba ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni bengi ya NCBA kuhitukira NCBA Business Banking utugatagirwo ni relationship manager uria wihotorete gutigirira no wagacira muturire-ini. NCBA ni marenda ugacire biacara-ini yaku na maraheana ngombo cia biacara ta unsecured business loans, property finance, asset finance, business credit cards na pay bill ya biacara yaku. Uhoro makiria macerere honge-ini imwe ya honge cio 72 Kenya handu ya Aruma kana uhure thimu 0711 056 444 kana wigire rurenda-ini ncbagroup.com. NCBA, go for it. Hoka goguo tugishajamuka mitambo-ini ya kameme kayuka mwigi. Kiugo giakwa kia mwisho, muthamaki mutore
Thank you so much, Lois Kim. Ne thank you. Nani dena itumita komishia kuga ne thank you. Rwiboro wega muno tugithi na mbere na gucanjamuka muthenya wa mothe na ne Jumatatu. Haya niki mundu araigwa tari Friday. Ni uratwajire na mahajam. Ne thaa thita na ndagika 24 njetago baby top. Yes, mwina kejo haha. Na tugakena muno. Yes. Tugakena ni waratuthikiriria wego ku Kenya na kurana Kenya. No thina mbere wikara mitambo ina tugaucokeria ngatho. Muno makeria ma sana. Ni na kwaja rwiboro uraro iskimu ri. Rukinyire mundu gwitwo Bwana Mishek. Mishek wi kuria mwena wa Thika mwena wa Ngoigwa Ndero ni utigitwo ni sister yaku witagwo Joyce Wanjiru. Pole sana. Joyce Wanjiru le wahurukirio Monday last Monday. Pole. Na micemanio kiri kugwa Mishek mucie na ni akahurukio rucio mwena wa Ithanga. Pole. Kugwo Bwana Mishek pole sana na your sister Joyce Wanjiru na akahurukio horo na ngematigitwo ni andu o poleni sana. Poleni sana. Joan Shikegwa na Alex Waja Mipishori Rais. No amona. Pastor Sir James Araiga, I'm enjoying the show. Ocio daumaga hau. Aya. Katarigwa bega. Oh, Pastor Sir James. Asa. Ni undu agota dawa handu. Ni dawa ya riri. Aikaraga hatari dawa. Oh, thank you. Atacanjamukite ri. Ndwira ni ndibodo akuria potatoes ini. Atacanjamukite ri. Aigua atatahe dawa atananyua. Richi Wajoga Okemake. Thank you so much, Pastor Sir James. Richi, na asante sana. Megane da kuona mwaniki wa kore gwetagwo Nairobi West Prison. Hena mwaniki oge wakiri. Hena mudogo to inaina wa Shakes. Akinyirete ne muno kigodu chef onake mitambo-ini. Ona we Jeni mumenya ne ndakuona. Jeni mumenya ne ndakuona. Kwa mitamboni. Ndacoka ndona mudogo to Junior wa Githogoro. Na Vita Kenyita na wanyina wa Gebu. Haya, ona Keti wa Gebu na asante sana. 20014. Ona muthirugo to wainaina wa Swache. Ni ndona mudogo to mwigei wa takataka asante sana we mitambo-ini. Mudogo to Keigati ne ndakuona we chojo muno na muheshimu wa Kentamsi ko mwena wa Thika Pasi. Ni ndona mudogo to Shirwa na Ivaskuwa. Mega Steve ne ndakuona mwena Masharia wa Wairimu. Asante sana. Buru wa Muturi muno we kuria MK asante sana. Ni ndona mudo ogwitwo wa Garariga etagwo Garariga guo there murutwe mitambo-ini ucio me mitambo-ini. Gunya dia kuona rigi na ndona mundu gwitwo Kibe asante sana. Ona Kibra ne da kuona we mitambo-ini na ndumumwe kuria mwena wa Juja Pasi. Areo the marato ambukira areo the marato andikira ona aria matarahota gutwandikira ni thank you. 250 ama ni 250 hali muhotani uko amukira na bonathi kogo we akwamukira 300,000 Kenya shillings. Sasa jaribu 650 999 wana wetu wa account ogekira kameme shiringi igana rimwe. Jerry wa PN Florist mahoa ne makinya. Hiya. Thank you so much. No. Tagarora kadio. There is the Mother's Day. Thank you. PN Florist, Jerry wa PN Florist. Na makorago kule Nairobi yakari rogogo itagwo City Market. How City Market hugo. Ko City Market yogeria PN Florist. Mahoa na no jeri niwe ugemagia magogona mo the mass state functions. Kuone gitonga ne gukinya gikinyaga mbia. Ne mbia gikinyaga gitonga giki. Magogona mo the mass state. No othia ukagembia uguo. Mahoa maria mothe ungienda mahoa ginya maria mathia nja wa bururi. Na koragwo kou ona tigane kafi ra muhitiria ri ararutaga 24 hours. Jerry atiri Jerry ucio onaga we na ngaigua atiriri Jerry uyu handu hakorwo nginya na githomo ti ati kure mama no kure mahua tara mahua magithirwo raya ri matikarogwa matumukite o ma ndoro nu makiritwo nginya ni ma gift riu mauri akuaga to mahua tutikurite biu agakua nginya na njuki egathie
Igathie njukiri. Igathie hari ihua riri, ikahunga he riri. Igatiga ita nyamu citagwo pollen. Riu rigatuthuka, rikaneo kwi muthungu. Agacoka na njuki iriku. Ni githomo kina muno gikoragwo ha. Ndona riu ona no thimu gukietha guria PN Florist. Kamwira ndirenda mahua macio matwarwo ki. Ndona makomio kamutheke hau agakomio kanyamu. Akorwo hena chocolate urenda wikirirwo. Akorwo hena maguta. Uro ciothe akaruta riu riu raiga atia. O wamwira ri. Wamura thimu ri akaneana kuria kwendaga ithie eni aga deliver na kai gutire mundu uri weringithia kundumira ona niguciritie tiriri tungiacia kiundu giki tiga majango atari kuo ri tungethoga kandi tungegora gakandi ha textbook center ni ri ni njuge ni ndona mahua na ndamahura mbica ni mekire Facebook na wele riu twikire gakandi riu ka majango no na riu gutire mundu kana we mundu ona majango ko muraria ko mundu muraria ndendaria riu oya kaire tukauri ya mundu muraria ona ni riguo ndero ya kwirigithia ko mundu muraragio guo kana acio tene aria wanjiraga last week nacio tene ri gutire mundu oy mahua ni kuga atia muria nyeni no gukimucanura no ni njeheru hewero ucio he mundu muraria uguo tire mundu turaria riu ona muturaria ndingi na thimu kurio hana atia riu no angujirira muragia amujagi aenda tucere ri kuria kanitha-ini tuguthoma Aithuru. Kĩrĩomĩrĩrio ũguo. Twĩna 250 na nĩ tũkũhe na bonus tũtanoimĩra ya 300. Na tondũ twakuĩ gwĩka ndũrũ tondũ twĩna andũ karondo matigarĩte rĩ. Ici mbeca haha twambe tũneana ici cioka. Ĩni. Naomi Gakere. Na tũige thimũ chonjo. Tondũ nĩ tũgũkorwo twĩna hotani maigana ona. Yes. Ahili idhaa. Kakima kairie imata mathaa maraji magikuhiriirie riu na niĩ ndarĩa kwĩgagatiria mũciĩ na Kenya ya kwĩgagatiria nĩ rĩega na Kenya ritikahinya makumburu muno nĩ kũhũnwo gũthuka thũca Kenya ũcoka rĩ na mĩtĩre ya mĩtero kamba gũtogereria Kenya gato ono ũgũkũikia thĩinĩ ũguo ũtoge ũcoke ũrute ũkaruta na no harĩa ndũngũthaitha iria ona warĩkia kũnyua rĩ ũgatigana wakunĩka iria warikia kunywa watahia riria ri Kenya ri ugakuneka Kenya kiu ugatigana wakune ni wakuneka muraya witu ri ni rega kuriganirwo ni uhoro ucio haya ikiingira mbia iria ingira uguo na agita ageni iyo Kenya bego hende to njega tondu citingiamba kunyitana no ria ndirenda gukwira ni twambe twariega gakihoro wa gakima reke twambe turie ngima na ngima ni ya mutu wa soko na ni ndaiga nyendete ngima ya karia maziwa ni maziwa mara ama ni maziwa lala sabu ililala kutoka jana wacha tuseme ililala nilala kwa hivyo hii ni maziwa lala na hii maziwa lala mimi ningependa kuweka kaskari kwa mbali kani ndogo tu ya kushikisha hivyo ala sasa ugali ni moto na bado kuna kadogo ya kama ingia kwa hiyo mala na unaga si unaweka kwa hii mala kwa lala na unajua ugali ni moto ndio imetoka kwa jiko nayo maziwa ni baridi kama barafu sasa tunataka zikutane ndio na mkutano uko kwa mdomo hapana mimi nataka kuweka kwa sufuria alafu niweke maziwa juu mimi nauma na kijiko utokoe utatokoani ya mtoto jupia mimi mtoto top utokoani ukule hivyo mutu no asoko ndio guthie duka-ini na mana mutu ndungitigithia utamu kweli mutu ti ungi ni ule ndio mutu naguo ndugugikimita wa tucabaci hwaini hwaini uri ohena tucabaci utire ate twetagirira maruga ati na mabash na mabirthday riu mutu ukire nginya wa nuthu kilo
kadogo ukagaragaria shabashi cigana na cio tukucio tagathaio cio nyamu ino muteithagia mutu ni mutu wa Soko home baking flour kagaragaria tondu ikari kagaragaria ke nuthu kilo nitu shabashi tunana akararira mutu wa Soko porridge naguo nona no kadogo ni ucuru nitu maundu twega gathaia kaingira duka-ini ona ngithie duka-ini uria ndamuragia mundu mwendia wa duka ndamuragia ni aramenya kiria anginenge Fita kuma Jiro gift hamper yako kuma kwa Soko. Leo ni wapata muno kwanza wa gima araiga gimeo ni chonjo 100%. Bas. Anytime is cook time. Utirida utagenywa sodo yo wako. Yeah. We soda imuhiu kana we muhehu. Wana waria no ikarite uguo mwina murata wetia githota giako kukaigirira hau. Mukekira ngirathi mukaringaringa hau. Anytime is cook time. Mathaa ukimenyithio nĩ Hako Industries. Ihinda rĩrĩa ciana iracoka cukuru, Hako Industries nĩ maharĩrĩirie offers ũtangĩtigithia. Wona wagũra lotion ya Amara 400 milliliters, Amara petroleum jelly ya 85 grams na miadi 85 grams hair food. Ukaheo rula rwa Hako 30 centimeters hamwe na Amara sanitizer ya 100 milliliters. Kenera offers duka-inĩ yendagio indo cia Hako Industries hakuhĩ nawe. Ofeta na dhira. Unaweza ukatatua 3-3. Unaweza ukatatua 3-3. Na kura gatatua umuthi kwina maundu mega. Tuwe tukutuku. Kwina mashini ya kuruga popcorns. Ndore iria cia kuruga ruga uguo. Kwina TV 42 inch. Reu kwina besha bari na weno kugeria mashini ya kuhura nguo ya ginya go vacuum gari. Trip orageria kore ko 150 account ugekira namba cia kwithatu cia munyaka ukanyitithania na ritwa kameme wacoka gatuma riri kuma ciringi 10 ginya 1,000 kuma hau ni weterere uikirio nyamu na mashini ya kuruga ndore 3 oya indo na mugwanje tigarite ndagika 24 mathaa ukimenyithio ni twende tukiuke na Safaricom. Let's go beyond. Rere nĩrĩo ihinda ritũ rĩa gũkiuka, ihinda rĩa kũrũga ihĩngĩca ciothe, kwĩĩtĩkia na kwĩyũmia nĩgetha tũgacĩre mũtũrĩre-inĩ. Ũyũ nĩguo mwĩto wa twende tukiuke. Let's go beyond. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũcũthĩrĩrie team Shanjamuka na tũgĩcũthagĩrĩria renda ũhotane mbeca 250 na tũtanoimĩra harĩ mũhotani tũkũhe na bonus akũinũkia 300. Business number 650999 650999 account gwĩkĩrwo kameme ciringi 100 Leo twambe tuthie kuria mwena wa register ya team Shanjamuka. Asante sana wako mitamboni matongoretwo nĩ Shua Kuria Jane Keige gikonyo watho ko kabati. Asante sana gura wathika ani nguku mwagi wa drum set Mase Buropis Jerry Wagathuri Monica Mamswini Iron Rock. Asante sana Ruse Kavori Waithira wa Joroge mundu gwitwo Martin Kirima Joroge wa Kifai Jogu wa Trench Coat Ruse kama Msani Ararat. Asante sana John wa Orkarau Muturi wa Matuda Magi Bernard wa Gariu Margaret Sami na Konako Mary Maina Wairimu wa Karaja Kamau Mpesa Blessed Shiro Ruta wa Gesha Shiro Moiro Zaki Muigai Bishop Ujoni Irongo wa Marago wa Frank Mwangi Charity Juma Shiko FM Hadinat Dirago wa Hadinat Kushi wa Tuvune Ruthi Badha Munyere wa Waya Miriam Kamso Modogo Etwo Christine Dereja Anita Babes Zaki Kawangari Lucia nidakuona Esther Kabati Sami Kawa Kaiwa Gukawa Morodhi Joyce DD
Gideon Wanyoike, Jackie Wareiria kwa mitamboni. AKA Kangei. Kathe Kimani, Mwangichi Amanwa Dhoko. Mwangichi Amanwa Dhoko. Ni ahigoka. Mori yure mujip mani menalizi aliza yawe. Onesmus Muohi, Vanessa Paloma, Samuel Kigamba, Brua Deya. Miriam wa idhira mwena Lydia Mwangi nedamu wana Estade wa Jorogo wa Mashani Masimudesha. Dongo anya Bura Sari Celine. Kefugi Hadsam, Mudogo to Pauline Jose. Gavana katifale wa Duta Shirwa Kubwa Seeds. Mwina Mudogo to Gideon Nikehia, Grace Gabriels, Raino, Mario Noaki Kope, Kamaukaga, Shiro Breeze. Agi Samuel, Vero Mwadi, Magiwari Well, Irene Janja, Joan Shikegwam. Kametowana Ikuru Metaboine, Masejeri, Getogawa Mujuga, Kirima Wadugono, Samedua, Nedakuana, Joy Beautiful, Samedongo, Penny Waidira, Cecil Wangesi, Shushani Jelly, Mlami, Mudo Weto MC Samuga, Nedakuana, Chuhiwa Magi, Nedona Mudo Weto, Gunya, Sami Gunya, Mora Upendo, Wekura Mwana, Ikunu Gamereide, Ona Mudo Weto, Samuel, Into Kuanete, Samueli, Kigamba, Ukua Mitaboni, na Emma wa Abisloji, Wekura Mwana wa Rido Pasi. Mea Elizabeth Kange Kore Gota wo London. London. My fans all the diaspora. Wasalamike. Wasalamike wote. Wasalamike wote. Na githiri umaudo timega. Sami wakarura ni uramuona. Sami wakarura ka nyogo ni ndamuona. Onake mitaboini. Ni ona Gideon tago Gideon wa Thakayo ni ndamuona onake. Gideon wa Thakayo ni ageithike. Hali na Evangelist Ruso wa Gojiri araiga akinyire tene muno na gucia kibela. Evangelist, asante sana uko mitamboni. Yes, unatungata vizuri. Our colleagues. Ndona colleague wetu haya Jogua Joroge mitambo-ini. Jogua Washira. Na Jogua Washira mitambo-ini. Igatonye. Ni ndona acio ndari mitambo-ini. Burare me mitambo-ini. No na arĩa matarĩ mitambo-ini. Nĩ twamageithia mũno. Ni. Tũigue kana ũyũ wĩ haha arĩ na mbeca varvari. Reke tũmũigue na tũmenye nĩ cigana. Tujue ni ngapi. No ni namba kigeria. Ya haregeria hare thimũ-inĩ yaku thie business number wekire 650999 account ne kameme shiringi igana rimwe peke yake uhoro gathira 650999 account ne kameme shiringi ni 100 ni unake tuigue tucoka tuigue me now Goni wathuita ndaumaga gucanjamuka ario mitambo-ini. Goni wathuita na Goni karo hau nigetha twarikiria uke woe. Uke woe gutanaganda ihenya tukiriki uguo huria beni. Tewe ni uyu mwina Dennis Kudhaiya onake mitambo-ini. Wewe gibande giaku kina maritwa mana 650-999. Wana wetu account. Ekira kameme. O kameme. Aka haria amount ni igana rimwe. Shiringi igana rimwe. Ona Recho Jerry ni eko ogwe Recho Jerry ndirakuona. Umefanya hivyo. Yes. Producer Paul wa kameme. Salamike. Ako mitamboni. Omothe igire okuria turi umirira. Ekihanda munyugi ithariri. Ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. George ni aroka. Nena maundu maige. No ni akuga ati President Uhuru Muigai Kenyatta gukungwira ciana iria ciekire kigeranio kia KCSE thutha wakio kurekererio. KCSE kia form 4 o ni kiarekererio. Ni kirarekererio no mwana mucemanio na
CS. Your friend. Na my friend. CS Makoa. Mabire gucemania. Makoa abe auge. Koguo mo toko koroto aria marekire form 4 hena Waithira. Hena tako itago Waithira. Hena murato ngwe nake. Kwa form 4. Ini amaraikagire igeranio cia form 4. Hena mwanake ni uriku. Hena meho karundo we. Form 4. Ni meho. Hena muona ko witagwo Gacuhi wa Gacuhi uria MCA wa kuria Gatanga. Bas. All the best. Horo sabo ile ya kameme kayoka muigi ikihanda munyugi ithariri tukumenyithia macio na magi maigi wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira wena family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinya dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Turenda gugutuga ni tondu we wi murata witu na we ukoragwo wi murata witu namba 1. Lewis. Hello. Lewis. Yeah. Ohoro waku? Timuru. Kawi kondo buroti muraka. Haza no kwire nyumba urukite. We nyumba? Nigucoka gatoro. Haya, wamba gucoka nyumba? Ndutairo tukuru ndigikoma muthenya. Joshman. Akai kwina eko? Asa. Haya, nie ndirakiigua ta kwina eko. Kana we korido-ini? Ni tondu ndiraigua bedroom ndigikorwo kigambogo tondu hena urire ni ukiragia sound kidogo. Korutaga ku Lewis? Ndutawira kwa iria, kwa mbudi iria. Iriku? Tago Kirere Dairy Service. Kirere Dairy Service. Iyo ni ya Murang'a? Koragwo Kirere. Kigumo. Riu ku wikaga atia mundu ugwitwo Lewis? Nikisapuraga iria taoni utuku. Na ngari ya kuhwira? Koguo wakoragwo na rori ya iria? Koguo ni witire? Riu ni njitire ndarikia wira ndacoka mucii. Na ni wamenya we riu we essential waka tondu andu ni mararia? Riu wanjagia guita iria thaa cigana? Ndigikura ngura guku thaa ithano ngambia irara mugwanja na 20. Cio tuku? Na andu a matuka hindi o me matuka-ini kana urathii ugatigĩra Washman tondu namo matuka ni marahingwo? Tutikio buhuragira thimu stage twaikinya kana kuma twina cabi tukahingura. Kuma mwina cabi cia matuka? Tugwatiga twonoria buri. Tamaka we wi mundu wihoketwo muno, mundu urakunengera nginya cabi ya wira? We ni ndaigua we wi oni muno. Riu kuu kwa Dairy Board magwitaga atia gwa Kirere? No maingi manjui maingi. Magwitaga maingi? Maingi ona ni ndaigua nirio. Kaĩ mundu uyu winaga witagwo maingi ari wanyu James Wahome wa maingi? Haza no korwo family imwe. Atingiaga riu kiria karurira kidogo. Very good. Riu no riragĩria gũkĩanjĩrĩrio na kaũndũ ona to ũkĩgethe ATM ona ũgĩitage iria rĩaku ũgatiga madamu hau. Toguo kana ngĩrĩithie tũgombe twakwa na niĩ nyendagie rĩako. By the way actually tondu wĩna kũndũ gwa kũgũrũ na nĩ maragũra wega i? Cuba ĩmwe ĩrendio atĩa? Kĩndũ 60. Na gĩthiĩ hatirĩ hĩndĩ ĩrenda ciringi 18? Tũragĩcoka tũkiuge atĩ tũtikĩrutĩirwo wĩra atĩa? Tũrutĩte. Ciringi 60? Wewe angagũra ng'ombe arĩo? Ng'ombe ĩna faida. Ng'ombe ĩna faida ti rĩrĩa iria rĩraitagĩrwo nginya ngui? Hau hakĩrĩ hega, koguo mũrĩmi araikara mũhũnu, koguo we ũrenda kũrĩma? Kama kũrĩma. Na nona we ũrerirĩria kũrĩma? Haiya, hau hakĩrĩ hega. Na hĩndĩ tũtarenda nginya kũigua kũrĩma kitu yoyote? Ũrĩmi wĩra mbeca. Nĩ ndaigua ndakena mũno. Hau hakĩrĩ hega. Rĩu ũkonda ng'ombe araima atĩa gacaũ tondu tũgũra gacaũ kana gatarĩ karaciara? Ni mori ya ngiri ta 60 ũguo. Mori ya ngiri ta 60? Mori ithatũ igũka atĩa? Igũka 180. Mori 4 igũka atĩa? 180. Tũgũre rĩrĩ? Mori ithatũ na gatume kamwe. Gatume karakinyia kĩ?
atiga ndũngĩaga bote kĩndũ ĩni handũ ha gũtinda ningĩ veterinary AI na kĩ maũndũ macio ma ũrĩmi nĩ ndĩmoĩ atĩ gatume nĩ bote ndũngĩaga bote kĩndũ ĩno gatume gatikĩrĩ na maũndũ maingĩ no karĩithirio gaka nyama Boy Child ĩna raithi Boy Child ĩna raithi ndikwĩra Boy Child Boy Child kahateketwo nginya thoko-inĩ ya ng'ombe ng'ombe-inĩ ndewa itirĩ goro ta mori mori nĩcio cioni mori nĩcio ciugaga na ici nacio no igũrwo ndegwa cia wakĩoi yakĩoi nĩ ciringi igana no igana nĩ gũte ta njĩra atĩrĩrĩ baba itũ no wega nĩ mũkĩte wega rĩu rĩ mori ithatũ 180,000 ai ndeciria ndĩraigua gĩthekatheka tarĩ ithako ndĩramenya nũ ai nĩ ũramenya nũ niĩ ndĩ bani namba ĩmwe yanyu tondũ ũrauga tondũ ũrauga nũ ũyũ wĩ haha wakĩrumba we maingĩ we ndũcirĩkaga no gũtirĩ ndereba ũcũngaga nĩ gũcambio macambagia atĩ niliona dereva akisizia akaingia koroni nyuma wewe akisizia ulikuwa mbona upigi nduru acha kuwekelea dereva atire watu wa kuigirira dereva na ndio ikarete haria kogoro-inĩ gĩtĩ gĩa thutha gĩbathi-inĩ ũceme mimi niliona akisizia na alikuwa na murako mdomo 180,000 icio nĩ mori ithatũ 40,000 ka Boy Child icio nĩ mbeca cigana icio igoka 220 we nĩ ndona we ona ũgĩcokia cĩnji harĩa tondũ waita iria nĩ ũramenya ũrĩa ũreka 220 rĩ tũrenda tũtuĩre tũcaũ tũtũ nĩgetha twĩke atĩ ũhande thara indo rĩ na kũndũ kwanyu nĩ kũ gwitũ no Mũrang'a Kaimĩri kũndũ gwĩtagwo Kaiveri ĩno ũrathekatheka we wĩ mũndũ mũkeni nĩ ũrakĩngenia mũno gũkena ndikaraga ũguo we ndũkahũre waipa rĩu wĩna mori ithatũ na gacaũ gatume rĩu ndĩrenda ũrore mbeca icio tondũ tũgũkorwo twĩna nginya thara nĩ tũgũciakĩra kĩrĩa kĩru ndiokaga ciheagwo ndĩire miru kana inyuĩ mũciheaga waru kĩrĩa mũrĩithagia nakĩo cite iria na ikamwo wega ona kamacini ga gũkama ke hau mũtumia ndakanjie kuga oka kũhũrĩrĩria ng'ombe hana ũrĩ ũkĩra thaa 10 gũkama mũtumia ũcio wa kameme mũtumia nĩ atĩikare kwao niĩ ndĩrĩ o mũnini mwanake mũnini haya mwanake ũrokĩra thaa 7 cia ũtukũ okĩrĩ na mbeca ta mũici what do you mean wewe mwanake thaa 7 ũrokĩrĩra ũ kana nĩ future niĩ mwenyewe ndĩrakĩenda kũrĩa kahorarĩa ta njogu thaa 10 mũndũ endaga gũikara akĩrĩaga wĩra witũ renda andũ mararĩa ithuĩ tũrenda yuthi ĩraria ũguo arĩ memenyi nĩ arute wĩra yuthi rĩu nĩ canũkĩte ti gũcũnga ĩtinde ĩkĩringaringĩra mũkũrũ nyũmba atĩ gĩtheri kĩa hwaĩ acora andũ batiĩ gũkorwo gĩtie mamu wanyu tondũ rĩu ũkinyĩtie igana ũrebanga kuma rĩ next year kana bat one kana mwaka ũyũ ũgĩthira mwaka ũyũ ũgĩthira mwaka ũyũ kũringana na ũrĩa rĩu wona rĩera rĩgĩikara ũrĩa gũikarĩte rĩu gũtingĩkĩaga handũ kabano koguo no tũgũcoka tũtige tũmabati twa kũgita tũgucie riko rĩa nyũmba rĩu wĩna igana mĩaka maingĩ ndirĩ na mĩingĩ nĩ hĩndĩ ndĩrakinyirie mweri ũyũ nĩguo ndĩrakinyagia 26 26 ũrĩa ũngĩ uma wa kĩmoyane hena ũngĩ uma na hau kĩrĩnyaga wa 24 nĩ ũkwenda wa 24 kana ũrenda mũnina nini wĩna mbia tawe kwenda kanini gacui gatikĩrĩ cukuru mtu wangu narĩ korwo ũcio kameme-inĩ tondũ akugaga atĩ nĩ kairĩtu atĩ nĩ kana nĩ ũmũiguire oiga atĩa na ngoro akiuga atĩ nĩ mwana ũcio rĩu ũrabatiĩ gũkorwo wĩna kĩndũ ciana ta igĩrĩ ũguo tũĩ no araigua ũrĩa ũramwĩra we rĩu rĩ koguo rĩu koguo na tũtigatige tũkĩkuhanĩria waya na mzima
Mzima rekiambia rere twake. Mzima atakire mukuru. Mzima akere kairetu. Zitike tate. Akawa akere kairetu. Kifote tu ni kairetu. Ucio no arika na mami. Oto mwana ke ati moru. Wale kwa kora pesa tujiterere. Ainda sionete. Ora chico. Duveste. Acha dorete vega. Que dore riki. Yeya. Que guire. Siana. Yona katunaite. Ora tunaite. No sirogerereka. Kaibera ubana pesa sigana ndugetheka the kitonda ndago gwikira 300,000 Kenya shillings. Na turiona mbeca ingi haha. Andu angi. Okorora ria ndugetumira mathe wanyu kanyamu. Kai oikia kwa mswali. Ginyanyina nda kumwe kindu. Okoro ndoko muthekerie ngiri thano. Mukuru na wega tondu nego mugura mweri uyu ungiri. Ali akiria bahati. Oh, ni murathi kuracia. Nego mugura. Oh, tondu mutheko. Muthendi kuria matwaranire nake. Eta makawendo gakuo gutura muoyo. Kwa hinya uguo. No weika. Aderere. Na muciana cigana. Bora kabratha kamwe. Wale wewe ugesafaifu uguo na nona riu urokira tene by the way. Ciĩtagwo ciana cia able mothers gũkĩra gwĩbarabaria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtũrĩre nĩ gũkĩra ũgehagia. Koguo we mũthee gũtirĩ ũndũ ũiguĩte. Aca. Kuma gwĩ kana. Kuma wĩ kana. Kuma niĩ ndimũĩ. Au na rĩu ndakũigua nginya kameme. No ndimũĩ. Atĩ kĩ? Rĩtwa ndĩngĩũĩ no we ndimũĩ ndirĩ ndamuona. Tũmũnyitithanie na Manyarĩ nĩ wĩiguaga ta ũngĩenda mũcemanie. Cũcũ nĩarĩ ndwara. Nyarĩithĩrie ciake. Nyarĩ nĩaruta wĩra wake nĩ atigane na ũyũ. Atĩ kĩ? Wĩra nĩarutaga guo mwega. No ũgatwarwo nĩ cũcũ wanyu. Kĩambe hurũke ũguo rĩrĩa ndamũbatara rĩrĩa ndĩrĩmwetha. Cũcũ wanyu etagwo atĩa? Mero Wambui. Aya, thengia ĩkĩra we mũciari. Ndũgekĩre cũcũ wanyu ngiri igĩrĩ. Ndarĩ na thimũ koe na thimũ ũcio no ingĩatũmĩra ona ikũmi ũcio ingĩaga kũmũhe. Ngai mathĩ. Mathĩ reke ambia hurũke ũguo nĩaretha onake. Ũikaraga na cũcũ wanyu? Njikaraga buroti no rĩu cũcũ no nginya ngathiĩ kũmũgeithia mũthenya. Warerirwo nĩ cũcũ wanyu? Niĩ nderetwo nĩ cũcũ. Mamu wanyu hĩndĩ ĩyo arĩ kũ? Ndakĩrĩtwo ũkĩhang'a. Ahang'agĩra Nairobi kana kũu Mũrang'a? Gakoragwo Mũrang'a taũni. Na haya no nĩ okaga kũu mũciĩ? Nĩ okaga ona rĩu no okaga. Koguo woreretwo nĩ cũcũ wanyu? Koguo no kĩigua ngiuga mũtu wa Soko tondũ na Kĩhenjo no igua aroretwo nĩ cũcũ Miriam nĩ ũrĩa mũndũ eragwo mwana wa niĩ. Abokude Gacũrũ. Ona thaa ici ndingĩinũka mũciĩ no nginya Gacũrũ. Cũcũ wauga nĩ Wambũi? Cũcũ Wambũi nake Ngai amũrathime mũno. Mũno nake nĩ mũrathime. Na ni Ngai nĩ na atũre mĩaka mĩingĩ. Onake mathĩre kĩahang'e o kũu Mũrang'a. Kĩahang'e. Koguo nĩ ũkũmũgũra. Ngũmũgũra tondũ ĩronia mwanake wake ũrĩa mũkũrũ. Akĩrĩ guo. Ononorie tuongerere rĩu nĩgetha rĩrĩ. Koguo tũcete tũcaũ tũtatũ tũmori tũtatũ. Ici cia gategwo ũgũre mathĩ. Tondũ nĩcio ndũgũtindĩkwo mũno kwanza ndũ rĩu nĩ ũkũiguĩrwo tha. We ndũgũtindĩkwo mũno. Ndingĩtindĩkwo. Haya rora onoria twĩkĩre ciothe. No ona kĩhotanaga mbeca rĩ nĩ kũndũ ecirie mũno mwanake ũcio. Ona kĩhotanaga ecirie kerĩ. Amenyaga akeria andũ maũndũ marĩa arera mũzima na marĩa arera andũ.
Niyo no gwiki mwili. Unaweza ukatatua 3-3. Aya, na ndero ha 3-3 njira ni huthu muno. Urathio hare ya thimu-ini yaku ugathie Paybill. Wekera 150 account ni namba cia kuitha cia munyaka ukanyitithania na ritwa Kameme. Watu mashiriki kuma 10 nginya 1,000. Shikahuro maita na 300. Kameme Classifieds. Haha dina ndeto njega, dina ndeto mwaki wona wagura airtime ya network o yothe kuhitukira *415# uraheo 5% extra airtime. Eno kredito njega fiyo kuma Jazapi. Hora *415# promo code wikire Kameme ugure airtime ya network o yothe uheo 5% extra airtime. Ningĩ ũngĩenda kũgũra tokens kana kũrĩha bills ingĩ ciothe hora *415# na gũtirĩ marĩhi makĩria. Maũndũ rĩu nĩ *415#. Kameme Classifieds. We, mundu oria tiga kunina iratu ndira ugithiururuka ugetha wira. Umuthi uri industry ugetha kibarua, nduri wa office town utaingirite ugicaria wira. Homoka reu kwigwatira wira ni digital. Urabatara tu o kuhura thimu namba 1015. Ndoiga kuhura ti kuandika message 1015. Wahura 1015 mara moja ukererwo wira kuri uri. 1015 nio namba ya wira. Hura ori uiguo gitikwo. Ndugeta ringi 1015 ndoiga emwe kivugo emwe ithano nikiwetereire 1015 uko job. Kameme Classifieds. CITC Makongeni Thika Neo Christian Industrial Training College ni college na muthigi mwega wa ukristiano na nithomithagia kothi cia artisan, craft, certificate na diploma ta plumbing, mechanical engineering, electrical installation, ICT na ingĩ nyingĩ. Oho mena short courses ta driving, kinyothi na bakery. CITC Makongeni Thika nĩ thingatĩte mawatho mothe ma Ministry of Health. Fithi nĩ hũthũ na kwĩna hostels. May 2021 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Macerere CITC Thika Makongeni kũrigania na St. Mulumba Hospital Thika. Thimu nĩ 0705 057 428. CITC Makongeni Thika. Education for life. Kameme Classifieds. Kiambu County Assembly niramenyithia muigi wa Kiambu marehe mawoni mao na mendekithia hindino ya Kiambu Supplementary Number 2 Budget Estimates ya mwaka wa 2020 na 2021 hamwe na Kiambu Budget Estimates cia mwaka wa kigina wa 2021 na 2022. Mawoni maku kana mendekithia no utume kuri Clerk County Assembly of Kiambu PO Box 1492 code 00900 kana utware ofishini ya Clerk County Assembly Buildings Kiambu kana wandike email kuri info@kiambuassembly.go.ke makinye mbere ya tariki 18 mweri uyu thaa 11 hwaini. Kopino ya Supplementary 2 Budget Estimates no umiamukire kuma www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatira wonjoria-ini wegiritanie na Kameme kayuka muingi. Thimu citu ni 020312110 kana 0707670977. Alright, Lewis Derewika owe ena 300,000 Kenya shillings. Mwanake munini urahota kuhanga kidogo uguo. Ni hange fiu. Na Derewika me na mundu gwitwo Andrew Kariuki 250,000. Haya, Rindia Mudhui. Asante sana na Rindia Mudhui ngiri yaku 250. Congratulations. No ke igu. Waona igwetagwo ta Mary Mungai. Ndio na Mary etagwo Mary Wamboi Mungai. No riu ona cucu uyu urenda munyaka no igwa ni akuracirio. Nĩ nyino. Indo nĩ igutwara gwĩ cuwe. Rĩu mwanake ũyũ indo rĩ agatwara kũu gwa cuwe. Ũcio areta kĩrĩa. Handũ gũthondeka hani. No hagwĩka hagwĩtoria. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies Technical College. Ihingũrĩte kamwanya ga gũthomithania kothi cia certificate